Mix Records. Niki heo kia muthenya ungi mweru. Hallelujah nikoina kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racoria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. nĩkũrinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeheragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ũkĩnyonia na tiko nĩ ũnyenda ithe we wakĩrĩ itie ũgekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho ithe kona mwendwa nĩ woe nĩ ihinda wandeagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njogo karanga wanjĩraga ũnyenda muno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho na iembe. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Endelea kunywa mutuba mugethekaga na rome nacio ciana iria gwochowe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri wathi ũrĩagĩrwo thĩno nawe terere ithe kũna mwendwa nĩ woe nĩ ihinda wandeagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njogo karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe. Macho na iembe. Hey! Mwendwa kengwire no nĩ thĩna nĩ angariũko nyingĩ kama umero nĩ iraga ndũkeambe aũniĩ gatiũĩ mwĩri kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na kĩro nĩ wĩimba menye nĩ kĩimbũkaga o biũ ithe kũna mwendwa nĩ woe nĩ ihinda wandeagĩra kĩndĩra mũhuko ta njogo karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa kĩwendete ta macho na iembe.
kiareria tikwenda mani madina ona thina wa kunyita gutiri undu mutangika ona thina wa kunyita gutiri undu mutangika DJ Mark George in the mix. Otae namenya kerita Otae namenya kerita Gebuto wera bila notisi Ninawa chanali mitali Nakera dilo jagioka Yarenda mbese chanyoka Nashaga muye murango Nyombeti weri kiberi Nashaga muye murango Nyombeti weri kiberi Tuniku Oh yes, ogwo niguo toingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Racoria TBT neno nĩ njega biũ ĩtorevagwo nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Mark George mwenyewe. Karibu sana munene. Aye vipi. Tamba ugambe atĩrĩrĩ. Wewe. Ndiye mbere. Good. Kaunde kwa. Nani mwingine wewe? Ni jitagwo DJ Mark George Msapiri. Ni. Nani mwingine? Orenda juge uguo. Muthikiriria. Karibu sana thini wa Racoria. Ni jitagwo DJ Mark George Msapiri. Nani? Mwingine. Mwingine wewe. Nĩnyitagwo nĩ karoho kidogo. Njĩra atĩrĩrĩ. No. Ndarĩria andũ kahithe. Kanyamũ kau kadis kawĩirwo ũguo. Kanyamũ kau wamenyire wĩna kĩheo kĩu atĩa. Kĩheo gĩa kũgucia iromo gĩthemba kĩu gĩthemba ũguo. Kwanza reke kaũndũ kamwe. Yes. Ndungata njĩrire atĩrĩrĩ ndĩrĩ kũra rĩrĩa ngakũra ngageria gwĩka ũguo. Ngamenya omana kũmonja iromo atĩ ngageria gũcokia kanua kareme na thutha na nĩma ndakwenirie nĩ ũrakũra hĩndĩ ĩmwe ũkageria kuga nani mwingine ĩgakarema biũ. Na karibu sana tombe tũkĩnyita mũthikĩrĩria ũgeni. Yes. Mũthĩ Njũgũna nĩ amua kututendeire kitu nĩ aiya ithaa igima. Na reke ngwĩre Njũgũna Njũgũna tondũ no atũiya 40 minutes. No nginya ũkarĩha. Ũmenye no thirĩ. Yes. Ũcio nĩ thirĩ. Na tũgũkũ wehorera we. Tũrĩeterera hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũteti hatari haha. Tũke to make sure wega nĩtwerĩhĩria twĩre tũhorie microphone. No so yo ndĩngĩthiĩ na mbere. No tumenye ũrĩa tũrĩka na karibu sana tũnyite mũthikĩrĩria ũgeni. Yes. Na tukimwire nĩ tuoka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Racoria TBT. Tumekuom vizuri kabisa. Yeni na ndona rĩrĩ arĩ ũrĩa wageria gwĩka rĩ ngamenya ũrĩa nĩũkũmenya ũrĩa ũkũheka gabogua rĩ gatingĩaga gũkorwo nĩ gakuonetie 1 2 3 kanyamũ gaka gatinemaga mũno gaka maũndũ ma ndũngĩremwo wakĩhotire macini ta icio no gaka gegũkũrema o mbica peke yake. Koguo andũ a Facebook nĩ mũkũnyona na andũ YouTube. Na by the way twĩkũrĩa live live harĩa mwena wa TikTok. Maranyona njĩkĩrĩte gacati. Ndamenya ona Facebook na inyuĩ YouTube nĩ mũkuona gacati karĩa njĩkĩrĩte. Gacati at least. Munyona ona ndĩrona ma t-shirt. Nĩmegũkũrora ũguo mone. Mone ndi bazenga fulani. Mũndũ anjĩria akĩnjĩra atĩrĩ. Kona DJ ambĩrĩria gwĩkĩra shati. Wone DJ. No mũkĩambĩrĩria mwambagĩrĩria na ũrugarĩ mũno. Tari we DJ we kijana ari wekana vest kana no karuta vest ugacuria aya vediti na matauro matarathira riu ri nituthiete tuonete umite hau ona ringi wekaga na vest kinyatha ona hidio yakundo agikorete macrocs magukororo riu uramona na imwana oro kwanza thiete reke ngwire ona ndasi ciakwa nĩ ngiragia andũ matigoke na crocs. Tondu mũndũ akĩhumba wega ndakĩmenya rĩu marayũka mũgithi wa Mark George mtu musingie na crocs tafadhali. Ndirenda kuona rika rĩrĩ kwatĩ asa rũrĩa gũthiaga reke ngwire rĩ no ti mahĩtia ma andũ ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ arathiĩ shopping athi shopping rĩ rĩu nĩ agĩingĩraga supermarket kirabu gĩkĩrĩ o hau mtaani thikũ ici irabu cikoragwo ci mitaani kirabu wege yake gwakĩrehwo ma DJ mtaani rĩu rĩ
mae samenya rĩngĩ na mũndũ buda ni aje ngoma ni pale ukatuingire dakika onyweri arafu utware ki ume uthie ucoke utware nyamu ciaku mucie mundu na macrocs ocio na tunyanya twake tunyanya ndani riu iraburu ni cireka atia ni maragiria macrocs ni maragirio mo nawe na kamurigo uguo ni magukwira wewe achilia yako kamuzigo hapa tunyanya hapa kwanza singe na nyanya tene ni mona thina tene ni mona tene wariagwo gatiga gacukari na nyanya hau riu mawita magithambia rucini ri no marigwo nginya safi to nyama turia natiganie mwenyewe nyama we ndwari na fomu uraumite oro hau ha guthii ha wakaruce kugura thamaki ucoke oro hau wingire kijani ugakorana na muthuri ungi uka ingira ha Colex ukatwara ngie ukawe ringo mwe na macrocs wina macrocs riu no reke ngwire ngwiciria we gutiri undu utonete gutiri undu utonete irabu nyonete maundu maingi muno mwambirie guthaka mutari computer he mundu anjira murataguo ati mwathaka na thani twathakaga na ni ndakorereire CDs CDs ici cia gwikira ahuraga uguo ugagekira uguo ugekira no menye hindi twakuaga bagi cia CDs taru ndari na bagi inya cia CD na bagi ya kwa CD 500 o bag wira it was a lot of work CD nyingi kuthie kubani no wira twathia tauni tukara raini handu ma DJ mabangite raini ukaroka hau 6 rucini nigetha ubanirwo cia na ni urathaka hwaini na ni urathaka hwaini rwimbo ni rumire na ni rumwe na riu menye rwimbo rumwe ni ruma riu no nginya ubanirwo nyimbo ingi bado the same songs iria wina cio ni undu wa rwimbo ru rumwe tondu CD ndingithie empty ati ni undu wa rwimbo rumwe ni wira Ngai no Ngai ni amuturitie na nekite ati ni wageithio muno he muthuri urauga ati he can identify with you etagwo Tom Kangethe ari kuria Seattle no akoragwo Atlanta Georgia arauga uguo DJ arauga it is true ni matha ici ni ndingetikiria mundu kindu gigwitwo ati kuingira kirabu giakwa na kindu gigwitwo Crocs ucio na mugurire withi ni mundu warehu ora no ukora ringi mundu ena mbia but ni gukorwo na set mood na ambience ya kirabu you know ndugagithie wikiranite oro uguo ona ahiki thiku ici by the way ni ma improve muno wana jipamba kabisa maingira kirabu kiuingira kirabu ukona nona ni kundu kwina kaundu na kaundu no ngigekeria kirabu ri gikuingirwo ni every Tom Dick and Harry uzuia na ihenya koguo kuiga kirathire it's very important karathi keho very important yes na hekangi hekungi ndio kimwana uguo ri kendiga kuga ati kuya ndanyua gato maitu ndoi ni nyuaga endinda gutinda ngiaria muno no hekungi tene twagiragio by the way kuingira ni tondu ndamerie ndoru ndi muthuri mugima ndamerie ndoru ndi na ciana ni ndanaimwo opportunity cia kuingira kundu tondu bounce ahutagio ili kijana ya shule toka wende ngarigwo atiri anyararira ki unakuja kuchoma kiti unachoma kiti ate nguthie ndigurithie kamwe wewe kazi yako ni kushinda ukinyonya hiyo moja hapo upiga munju ndurenda gwika ati in fact irafutenere tigane I think around 2000 riu niguo irafuru kwanjirie ru kuhurwo nyimbo ni DJs irafu yani mundu atarari ha kuingira but tene kwari na uhoro wa discotheques kwari ya Florida kwari ya Madhouse kwari irafu nyingi why you pay kuingira haya wari haga kuingira because I believe andu aria riu mari hindi yo ri no ma correct muge juge atiriri irafu nyingi cia kinyagia kindu ta 11 riu after 11 mugathie discotheque mukariha mukaingira disco okay ona riu guthie rwimbo riu mugathie rwimbo kuingira mukariha not like nowadays no nowadays at least ga culture kau nikanjite gucoka ni rona anduru ni mareka events naki and kaundu kau ni karagenia tondu anduru ni marajia ku appreciate events ni marariha but before like 5 years ago muno ate kuriha mundu arihe
It was very hard. Eka ndege best yako ya najira atiriri ati ingigatuika ni yerugamia ta DJ maria yonete ri ni maingi he kirabu yetitwo na hana Naivasha ndigukigweta ni ugugithie ururitie kururia kiari kirabu kiari na mix up ya andu othe agithaka wega biu ni kamugithi ndino sari mwa iguru biu andu othe magiukira we ndagiciria ni ihuria kirabu matiagiuka mbere mwene agiuka o haha ari akimuheherera oguo wamokiria ndurenda manywe umenye nduri musara umenye nduri musara-ini koguo akoni wenda musara umenye uri ukuboa andu aya andu maikare thi mahote kunywa to ni ndirakuriha ni munywire wa andu aya wakimeta haha mbereri maranywa ki riu kanda yakwa anjiraga ni reke ngwire ni akinyite andu ikona ni nguritaya ni ngutiga tondu riu yani we ni aigua erirwo oke aine egwiciragia andu aya ainari moka iguru munene ona magika ati ni agukena tondu andu ni marakena munene erehire nginya haha oguo mokira menye no gutari musara karibu sana DJ. Asante sana. Na umuthi tukiri nawe wega koguo ona muthikiriria giikara hau Peter Gashau your friend. Yes, Peter Gashau. Njira kugeithie muno. Vipi Peter. Yes, na arauga usalimike sana ekuria Ciaro. Arauga is tuned in. Mundu gwitwo riri. Mundu gwitwo etagwatia Gicure wa Njeri ni akuhurire. Gicure wa Njeri wa kuria message yake yes yahoire namba nini ni muheani nice niyo kiria kingora kinjira ihi nengera namba ya mundu gwitwo DJ Mac George ni twachatire na ngikimwira riu ri ndio hiyo nice no ndagicie hi no ni kura aracaria no ni ukigite 2017 ni arugamite ni anyonirie ka poster by the way so riu ri ngimenya riu handu hangi ima muthuri kura ri ndearie so ari okuo ni njuyo na kemitambo-ini ona no agithio muno ni kanda itagwo riri ni wanja wa kuma kuria Laikipia wanja ni kana ibaga kwa kuria gwitu mitambo-ini itagwo wanja wa kuma Laikipia masto wako ndani kabisa ni wageithio ni wa marefe wa kuria Murera Darasha na Baba Chris wa Makomboki ni ingi muno ndenda twike atiriri tutepeka mix kega ka ndagika ta 30 tucoke tuke tuingire twarie ndagika ingi ta 15 nigetha ona mundu agaikorwo ni aranyotoka muthe wona tuona ihinda ri ni tukumoria atiriri ni waiguire cia muracia tukwenda kumandikwo aga mitugo kaniki kirathie na mbere wona tuona ndagika no tuoe ndagika cia haria cia ndakenda ndagika ta 30 uguo tuoe thimo na no tumoria atiriri kana no mende mudenge muracia kana ucio ari mundu rume no mende mudenge arume no ona no egatumoria atiriri korwo arume ni inyu murakorirwo hau ni ungiretirie karo ungire ithabu-ini riria ni tukwaria ndeto icio wega koguo ndenda tuthie wega nginya ndagika 45 no da ina thaa mugwanja na ndagika 45 ri twicoka twarie nginya 8 niguo tukumaririkana turi live haria YouTube Inoro FM na Facebook Inoro FM na haria ha 22989 no twaririe haria ha DJ Mac George kuria TikTok na Inoro FM TikTok tuko ndani kwa guothe twaririe maundu mothe magikorwo me chonjo kabisa wi chonjo ndi chonjo kabisa twende kazi Inoro's finest DJ Mac George Msapiri Shauri sana ya watoto Oe yura kakira nole kagereria na kuna monyedi nije motumia
makindĩire gwakwa kĩmanina ndũgo gatire manjĩraga wega makaire mũrego Inoros Finest, DJ McJoji Saperi. Mũrĩmi nĩ ngũringa thenge oi naĩkio ruo rũrũ rwĩ ngoro tondũ mamarĩ macaria-inĩ oi ina mbũri ya gũka kũgũrũ ũkona gwagĩkinya banga oi tondũ ũcio ndwarĩ wendi wake gĩkĩ nĩ kĩbũi na ndarĩ ababa na maitũ gĩkĩ nĩ kĩbũi Aire tamae meiro toine Ichimira mogo Oreo kajiado Kama muranga Lekioma Keboi Yenerea geitire nanduma Oi Baba kojambori na roa Kiregana ketana ndoa Oi Yeteo tamereo yange Tania kiura tadamberi oi Ikarare mwaki gekene keboi Andare ababa na maito gekene keboi Oireta mae meiro toine Inoros Finest, DJ McJoji Saperi. Ere gukaya yerirwo atini nume na mundurume ndiwe uithina wake tikwenda gwakwa kuikia bibi namba 2 tiwendi wakwa magutwika jenuru tikwenda gwakwa kuikia bibi namba 2 tikwenda gwakwa gukurera muiru Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McJoji Saperi. Nani mwingine wewe? Irio gwaku itingĩrĩka marikia inegene gwaku kila siku baby wendo gwaku nduonekaga marikia ingĩkirĩrĩria ndĩrona nde mũndũ tikwenda gwakwa kũikia bibi namba 2 tiwendi wakwa gũkũrera mũiru tikwenda gwakwa kũikia bibi namba 2 tiwendi wakwa gũkũrera mũiru Kiuma wĩra-inĩ ngoragwo na mĩnoga Kiuma wĩra-inĩ ngoragwo na ng'aragu Samba yaku baby no nginye gacererwo Wasumbunda kũrĩa ũkoimbĩka inegene Samba yaku baby no nginye gacererwo Wasumbunda kũrĩa ũkoimbĩka inegene Tikwenda gwakwa kũikia bibi namba 2 Tiwendi wakwa gũkũrera mũiru Tikwenda gwakwa kũikia bibi namba 2 Tiwendi wakwa gũkũrera Nĩnendete gũthoma Nĩnendete gũthoma nĩkĩo mami andwarire cukuru Ndathiĩ cukuru ndiagũaga Ndathiĩ cukuru ndiagũaga ndahĩtũkaga igana kwa igana Maitũ nĩanjĩraga thoma mwana thoma Koto gũko kĩũndũ kũraga mũciĩ ũyũ witũ mbĩa Nĩndĩrete ikeno nyingĩ mwana thome Cia karamu na cia mabuku marĩndikanagĩrio thome DJ McJoji in the mix. Nĩndathomire na rwendo na wekaga homework hĩndĩ ĩrĩa ngĩndakiuma cukuru mami nĩanjĩtaga mwana wakwa na kuombea ushindi nĩthomaga wega nũkangenia arimũ nĩndamendete nĩmathomithagia wega ningĩ nĩmatũmaga njũhĩge nĩndĩraheo mũcara nĩ gĩthomo ningĩ nĩ
ingeka umbobe ingeka tiro ganora ta kwanika undu gekekire andu twandikitwo kawira kare gakwedia mukimo twendagiria andu barabara mwena wa babadogo na rimwe tukendia ngorofia mbebe ciaga cia mukimo na rimwe tukendia ngorofia mbebe ciaga cia mukimo. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Tiro ganora ta kwanika undu gekekire andu twandikitwo kawira kare gakwedia mukimo twendagiria andu barabara mwena wa babadogo na rimwe tukendia ngorofia mbebe ciaga cia mukimo na rimwe tukendia ngorofia mbebe ciaga cia mukimo. Nitwendagiria no mithemba ria kawira gethoku no muno ni mabundi na thondekia mithikiri ni hari muthuri ndamenyire mokaga hindi ciothe akaria mukimo na thambutha wetaga injinia ndaigana ngukwanirira injinia ni urabatarania mucie gutuaga atia hindi rio kuria ngorono injinia wakugotario ndaigata. Menyanire na gikuhe namba yakwa nayo githondeka ni bengi wakihingura acepire message ciothe watua gutuma nokuhihinya tu gatumira mundu wothe akuyoro kiumia message ngutitinie gutumia heo mwana no ngutitinie athindira mwano gatwita ngutitinie mwana rwara homo gatwita ngutitinie. DJ McGeorge in the mix. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Ungehetio hale umagana idea ugati kambaine ogakana kamugoso ugatwandikira tekwena ngutitini tugokoga twira totheni urathio thoni akuyoro kiumia message ngutitini gutumia heo mwana no ngutitini athindea mwano gatwita ngutitini mwana rwara homo gatwita ngutitini. If wishes were horses, nani mwingine wewe? Some people like Kimani of Turago would definitely ride. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Wanaumaga kuraihu wendewana kakiroto ukekuingira ngoro-ini uhanagatawa uguya ukaja kuhandimaya mundu wende cia kuraihu ukaimajinia waku na mwonaga TV-ini ukaimajinia waku na mwonaga TV-ini maroma korwo wamenya uria njiguaga uru riria nguona ukiherithio ni tata wanyu karota riuria korwo wamenya tatagwo ni muragani ukihaica ndege tuko keto ikarage rwai ukihaica ndege tuko keto ikarage rwai. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Yekano gokunago thakarite TV-ini ine gwoyo koragwo kana ena gione maitho tataga njukite kwanyu ngoria rubi na kuriore anjira mwe na Emilia no ikagurumuka anjira mwe na Emilia no ikagurumuka maroma korwo wamenya uria njiguaga uru riria nguona ukiherithio ni tata wanyu karota riuria korwo wamenya tatagwo ni muragani ukihaica ndege tuko keto ikarage rwai ukihaica ndege tuko keto ikarage rwai ugikorwo nduri mbice kana shuta cigithurai akuria kone gacomore atirebo mathito uria gakura miciro cishamatawa kamau athondekete kaĩ akairetu na rũthigithia atũhania na rũrigi agatuhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũrana kurubu andũ makamũikĩria maciringi. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Ndurembise kana shuta cigithurai utoria kone gacomore
watuyebo amanirito yakapura misiro jishamata wakamau atodekete kae akayetu narogegegia atoania narorigi agatuhurira gita atinia na ciara cia maguru torana kukuwa ndo makamuikeria maciringi kamau promise Yavindere mwene tukomokora keikoine yakatoya ritero taoni ateneketa dhimitine tondo Nairobi ne andũ aingĩ ndarara macambĩki athondekete kaĩ akairetu na rũthigithia atwarania na rũrigi agatũhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũrana kumbu andũ makamũikĩria maciringi Ni kwivyuria na mutikanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Agatuhũrĩra ngita atinia na ciara cia magũrũ twaũrana kumbu andũ makamũikĩria maciringi DJ Mac George in the mix. Inoros finest. DJ Mac George Msapiri. Irakurora ngamaka iye wotha yake uria kotaronorea kwikuri umecari une marito tashuma wewe orawonaga uliokwa nikamorare mugithi uiwarua mukiragwo mikono juu uitatwana na woka kindu kia mbere pesa cia njuĩrĩ na woka kindu kia mbere pesa cia njuĩrĩ niendaga uteithia turore ciana twi hamwe tugie family ti mundu wa kuhaicia cukari gutherire gutukire mbeca nikamarare mugithi uiwarua mukiragwo mikono juu uitatwana na woka kindu kia mbere pesa cia njuĩrĩ na woka kindu kia mbere Ayenda muno egikuraga rurirae ate one gaseni wa yoria mithie akoja kibaria magoro twarae akoja kibaria magoro twarae okuoge tokenda na mebine wa inyarite githura igotiarera ondabautie ambana bakibabage kiyurae Bogae atoramage kwerireria Bogae atoramage kwerireria mwendwa Suwa kuria Salimia Mac George sana Nekegekenda gwikire maetia Gikitutagiarireirie turi o hamwe Kava koma baby ere awe oramenya Gukira muraika baby otaramenya Gukira muraika baby otaramenya oi Tokienda na baby ne wa inyarite Githura igoterera onda bautie Ambana bakibabage kiyurae Bogae atoramage kwerireria Inoros finest DJ Mac George Msapiri Yura maito igoro la wendo waku
Muneo Mundu no nie mwihoko wake imurumu Aikuratia tiana no kisi uri wahe Naworaga nga hakiri na mwiri wakwa Igoye kinyoga tu Manyane ndeithire rore athi Indagwiciria ngahana kũhũrwo coko ya thitima Thambina rĩu na nginya tũikaranie Na waga gũka ũmenye wĩna cira mũritũ Ingĩũra maitũ igũrũ rĩa wendo waku Ũngĩmũneo mũndũ no niĩ mwĩhoko wake mũrũmu Mendaga atia wingi waga thagu waga moige niwe ambire uana mata mucinga wage magutheke moiga ati ni warogirwo magari urendetwo ciaku ta mutura wa ige ndũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ moiga ati ni ũgũkua ona makanjia kuga no Ngai warega nawe ndũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ moiga ati ni ũgũkua ona makanjia kuga no Ngai warega nawe Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Age mutumia, wenda newe no matei, musi wanyu wagage ngui nawe inukagirete ni andu manjagia kuga. Iwathirwo ni mukaguo ngiaga guthio ingire nguku kuu ndungirwo makindo. Inge mungiaga kuiguithania amuthekagirire, ania hikirie kihangara andu mendaga atia. Inge mungiaga kuiguithania amuthekagirire, ania hikirie kihangara andu mendaga atia. DJ Mac George in the mix. Ungehumba wega uine mana ciakwa aria nyingi wona watarukirwo moige ni weremirwo atikamutana moiga wi mwihitangi na warumia muno nyingi magwite mukunja ngundi uyu ni muingi wa gatha uitigana naguo mucamaringia ruri no marumire Ngai uyu ni muingi wa gatha uitigana naguo mucamaringia ruri no marumire Meka ikomie thirete kuma twendanae Ule cukuru mboningi ya gathanji Na pocket money tari hindi agagai Nikaba ndarire na nyone nduri na thina cirui Ikenya nguthie kana ni ugoini marakara ndi namo icui Ndakora matako na warikia cukuru warikia cukuru ndatuika kindu hatari Ndakora matako na warikia cukuru warikia cukuru ndatuika kindu hatari cirui Ikenya nguthie kana ni ugoini marakara ndi namo icui Tianda hetetie Ura etakura egwata giaro gugoi Diendi kuona hane yetianda hetetie siroi Ekenya tangodie kana ne ogoine marakara nde namo isoi Wango ine ngwenete Wango imbaru siakwa Agora le atware ndogo wangu Wangu ikeno siakwa Oro yakwa wangu irahora maita twendi wanu wangu Yegesoraga mahua Kengo ekere gesui Nawe soke unjekire Niguarire ogate giaku wangu Nyemenye ni wandiga Igasira muingi wangu mwendwa Tawatho ni ogekwa wangu Wangu inge twendane Nani mwingine wewe? Ingenda kuigwangirwo
ene ono na mwanake wairu mwingi ngoro-ini wangu wendo eno ni urimu ingigoka kwanyu gukore nongi ikainoka na mbathi wangu ukangua na mugongo waliandarira ndathikiriria miario roranja na ndakurora na ngakuiguira tha nyingi ndaririkana kuno rio ndindago kirumo ene aciari aku kuna njoekana nirumagwo ni undu wakwa nirumagwo ni undu wakwa nie kiumbe ukira gwatigio tigana na nie ndire muthomu kira gwatekiandaraga hatagira nducioro ite ninge gwitu mucie gutire kindu ingioyo ona guku gutire uthekererwo mundu akwarirwo tikurirwo oronde hinya nie no ngugurire mutoka utiga guthie maguru maikare metikitie gutoka to guthoma ematanaga na motheni ni atongaga na motheni ni atongaga tanahirwo uthekererwo mundu akwarirwo tikurirwo oronde hinya nie no ngugurire mutoka utiga guthie maguru maikare metikitie gutoka to guthoma atagiririo ruga ineke kira tumao akwire rio tendaga na waiganire wiate ai matae wandondo kuraini atonga wandondo kuraini atonga kana thini utugwa kaho katondo guticokaga ndebe akimakerirwo ngeti atagiririo ruga ineke kira tumao akwire rio tendaga na waiganire wiate ndoiga nongandarero maithinga angikorwo ni ugetwo nyina wa mamiri tumia waku iretoria wa basiti uthamaki waku rathira toria wa Heronde nyina wa mami ni waruta nguo giathi riũa rĩarĩte na nĩ mango matika mwana nyina wa mami ni waruta nguo giathi riũa rĩarĩte na nĩ mango matika mwana Inoros finest DJ Mac George Msapiri Nina mami uyu ni mugunda uria wakwa wari na riri taigua iria cia njoro ndani kari kigiki onire ndathie California munyendi wakwa woraga mathani ta Musa nyina wa mami oriria toima kwa Firao amerio ni thi tanathani mari na kora nyina wa mami oriria toima kwa Firao amerio ni thi tanathani mari na kora nani mwingine wewe ndagwathereire uria kuma guku kia ndutu uthie kia mbogo kwa maitu wairimu munjiari angekunira kareti kare ngoro yakwa nangiguthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo ni ndoi wikiriganiro tangiri ningia hingite kuria na kunywa nguoere korwo ni ndoi wikiriganiro tangiri ningia hingite kuria na kunywa nguoere
Media na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Mashambeki mambandi ashani alima. Tola idhania ingejisia evae. Kugereria igwa meni godiri. Chini kwa chini unogoke munyi hiji. Eivia mundo, nomo hagi. Eivia renge, nomo kumunye mwine I love you. Wape nuru ya shani alima. Wapenduru ya Chani ya River. Rwimbo rwega muno ruu ni rwa muthuri ugwitwo Peter Kegia mwenyewe. Aye. Na ni rwimbo rwega muno. Yes. Rwatutwarithia wega. Rukenetie andu. Waskadau ni akenu. Andu aria matari akenu no amwe. No mundu wothe supportaga Arsenal. Yes, mundu wothe supportaga Arsenal. Gutiri mundu mukenu. Nuigua riri. Henya mutugi thoma tweragwo sijui building a house of cards. Ugirwo ni mundu you are building a house of cards. Ni kumaanisha we ni ura overthink. Ni ura overthink ri kuga atiriri. Probably maundu mari ureciria ri no mae kwa gukinyanira. Arsenal tukiambiriria ligi ino ri ya Ngeretha ri. Mathiete. Ni mathiete biu. Ayana tukona riu rita ria mbere for the first time. Riu Arsenal ni gukua ligi. No Arsenal anga hekari makeho karamarima. Kariko. Namenya ni uhoro wa mufira by the way. Ndui. I know. Riu yani we ri. Ndiramenya ndiraria uhoro wa zero. Hey ndiriri. Hey ndimatigite timu iria namba 2 na point kenda. Anyita? Point kenda. Point kenda ki mufira ri. O mufira omwe mwahota ni point 3. Kogwe ni mifira igana 3. Tondu murabatara mifira 3. Riu ri na tukona riu Arsenal ni guthie. Jeff ndungiamuhutirie guku. Kuria? Hawi. Athia ukuria wewe atimu iri kuri we. Kamwira Chelsea akura wewe wacha hiyo maneno wewe. Hakuna wewe. Riu thaici itikia kana orege. Sithiite sikunderetie oguo. Riu ni point 3. Riu ni 3. 3 points. Koguo ni mufira omwe utigarite. Game yo. Imwe na tutigaritie mifira riu ni 8 riu tikenda. 8 games to go. Riu ni ari kwa siru maroka na uru ni Man City. Arsenal ni thakite ngucanio 27. Ajita. Ni thakite ngucanio 27. Aya, Manchester City mathakite ngucanio 26. Anyita? Na mena point Arsenal mena point 58. Tondu umuthi utuko ni manyitwo kindu gigwitwo draw. Umuthi utuko ni manyitwo draw. Manyitwo draw ni andu megwitwo Wolves. Wolves na gikuo ni Mithige ni aruma Arsenal. Kogwo Manchester City no igwa ina point 58 Arsenal na ina ithakite game 27. Kogwo Manchester City ni igathaka cia iguthaka kodira hitia game iria iguthako ni iria next ire iguthako akegwire yumo ya umuthi iria igathako ri igathako riu date 20k date Man City igathaka date 21 ni Saturday. So watu wanaitwa Arsenal kidogo kimeanza kuaramba. Tondu riu tatha ici Man City ngikahota game yo yao mathaka na Aston Villa mahote ngucanio yao magakorwo mena point 56 points. 56 points.
Ogwo ni kuga na no igwa ya mena 58 points. So ngorani ni point cigana? Igire. 58 minus 56 ni igire. So yo ni mamuhure game emwe mamweherie. So kuri na andu Amiri Michael matiragutika. Thaisi marakarite. Mena Jeff. Ngai kwanja Jeff riu ona thaisi ndukende guthii ati kuhana to rathii kumuhoya rutha atiki. Usijaribu, don't try. Kama ugikujo ati mugikujo gwenda unjikire ka drop ndugathi kumwira gwikire ka drop thaisi. Tia ken. Ranyita. Uthire kwa Jeff mwite. Mani no ria tuhuritwo. No good riu no mwarie. Munene no ria tunyararitwo no ma riu hindi no mwarie. Thikumwira iki. Asa. Ukura ntukuona na ofisi mathaa make. Ageithio muno ni muthuri gwitwo engineer Simon Muigai. Ndagirika muno engineer. Natuthikiriria ri kuria kundu gwitwo gwitagwo Minnesota. Akoragwo kuria Minnesota. Yes. Kana njira ikaraga town getagwo Minneapolis. Niko ga capital city gako. Na muthuri mwega muno. Mitambo-ini muno ni atuthikiriria. Ajira ngugeithie muno. Ndagithika. Ni wageithio ni kande gitagwo mvinyo. Mvinyo vipi etagwo wa njohi no riu andu makimita mvinyo. Yes. Arajire mitambo-ini muno. O ni mo Manchester United. Arauga hawa baby ngo. No kale hawa baby ngo. No. Our baby ngo tunawaambia ngo. Kwa hivyo mitambo-ini muno arajira ngugeithie na no akorwo wageithio ni kairitu kangi kainaga getagwo Anita Girl kana Anita Baby mitambo-ini muno ni atuthikiriria arajira akomitamboni sana ajira ngugeithie muno kondani kabisa no ngiguonete niguonete riri niguonete mundu gwitwo Mary Michael mwenyewe. Mary Michael kunjariirie mbere-ini matanahuru. Matanahuru to niyo mauma mbere mauma na bao 2-0 na niwe ni quality ona ni kwendaga kunyoni uria tukuona thina thutha-ini to ni ngiri mu Chelsea na mathina twakimenyerire no thutha wao kuhurwo Mary Michael ni aigana kwari ndarenda amenyamaza amezima simu na kajifunikia haha nio njugire to ria nguga hindi ria aturia aragia kateni miti no ugire uria ndocio bara kateni miti kata miti yote tondu riu andu no megere ngero koguo me kiria me mitambo-ini muno na no turathi na kanda ingi itagwo riri hena kanda itagwo Atha Wanyoike ikuaga na kindu gigwitwo Uber. Arajira mitambo-ini muno arauga umuthakire guciara kunaga irigo. Yes, arauga ungimucariria ndu mwe wa mundu gwitwo kiarutara ni George Wajaro. Good. Kumucariria riu ni gukorwo sawa kabisa. Good. Na hena riri hena niguonete Wakamano wa Kirere ajira mitambo-ini na hena riri hena mzayo gwitwo Thiongo. Yes, Thiongo ri Thiongo kana tumwitaga Thiongo kamzai arajire mitambo-ini muno auma kuona muthuri murata witu nake witagwo Ngugi Muthamaki ona ndiamenyera handa raigua wega nderwo ndari sawa no ni egukihona wagacukia atasikia vizuri atakuwa sawa kabisa. Wakamano wa Kirere no amukira ciake ndamukira good. Riu mwena ucio ungi wa TikTok wanasemaje? TikTok wamekuja wamekuwa mkuka ona mundu itagwo Mzedeke aruga tugeithie jeshi yothe ya nduthi ya Kirinyaga nguruva-ini mwe town mato ruga tofauti ya Arsenal na Sofapaka ni inchi tu
Mundu ngitagwo Zedi reke ndi mathomeme mundu ngitagwo Terry Kirago ni ndakuona Mwangi Hana Mzedeki Oringi Extra New mundu ngitagwo Ithea Kivisi Masewani wa Jerry ginya mundu ngitagwo Mama Mili wa Jesus 111 Spa and Nails Lounge we tuned muno Yegon ni tuguka kuthondekwo Yegon Margaret mundu ngitagwo Kimani David Joseph Madhukahoro Joseph Madhukahoro okay Kaka Double K Harry Grace Beauty Boys 254 Passive mundu ngitagwo DK Outfits na Daniela Agatunge Sami na DJ Steve Junior It's Cargo ni ndakona ginya Karis na Bansi Wagura Telsla ni ndakona ginya West na mundu ngitagwo Kiki wa Mama Bashaja Faster Thrifts ni ndakona ginya True Living na Waboy Galdi Music na Joy some electrician na Magi Liz Mwagi Deno na Shea Batista ni marauga Shea Batista na Ento Muches wapindulu wako sawa sawa unasema DJ uko sawa na msisahau kunivotia by the way by the way tatuire niko turavoti tondu muguthie page ni yakwa hare ya DJ Mark George DJ MACJOJ muko kora hau jikirite hau kindu gitagwo a link ni muko nivotera ni ndiravotirwo nominatirwo ohoro wa DJ of the year 2026 DJ ile muhura ni pio nani mwingine wewe fanya hiyo kitu ingine hapo mara hiyo gusia nyamo ni ate fanya nini gusia kitu puliza hiyo kitu hapa nigetha weke ate wewe nani mwingine good nyamo ngusio ndio hiyo sasa good ate the best DJ of the year 2026 mani ni toshide nyamu ino ti yako ni ya idhuote neguo sisi wote mafanzo Inoro mafanzo wa DJ Mark George hiki tutuilete nyumbani na turauga ni ureka atia urathi haya page ni yakwa link page ni ya DJ Mark George ya Facebook witaga atia DJ Mark George MACJOJ good wathi hau ugakora link hau ukahinya link ukaingira hau ugathi uga scroll ukakora hare handikitwo DJ of the year ukakora hare DJ Mark George into brackets Inoro TV o click hau ti andu kaundu magika tha ici mundu othe wi online ri tariu mundu othe wi online angikihota gwika uguo tha ici ati ni ukaingira Facebook ni yaku page ya Facebook DJ MACJOJ wathi hau ni kuona bisa yakwa hare na link na link finya hiyo link fanya mambo ndio kai tukue kinyamu giki wacha ibebwe bana DJ of the year mambo ikue sawa kabisa riu ri oturio hau ri andu ane nyenda ngaikarange macanuraga ni tondu indo ciekuo vitu iko riu no korirwo wi mundu wi thutha muno ati ndwakinyita maundu mage riu ri arume ni twahuthira kindu gigwitwo mbeca nyingi muno hindi ya Valentine mihuko timeikaru wega na tumeka vibaya kiasi na tugakorwo turi ikaru oru muno na riu kiria we uravatara gwika ri no gutigirira ati ni wacokia hathara nigetha Valentine ndigagukorwo ya kuruta ni ya kuhuhora view nigetha ugikorwo wi sawa riu ndugetigire kana ndugetikire guikara utari kindu wi muharu ni tondu shabiki ina give mweri-ini uyu wothe wa wendo riu no wihotanire kuma ciringi 50 o muthenya kana ciringi 500 o kiumia we angikorwo wi ndereba nguthi ya gatege kuria gwa shabiki.com cagura giuthi kiria ukwenda no tuike muhotani ungituika niwe the highest multiplier wa na niwe ugutuika muhotani wa ciringi 50 na ciringi 500 umuthi no tuike ndereba wa mapenzi wa mweri uyu wa February turauga atiriri ni kuingira kuria gwa Shabiki ugathi ukoya gatege ugatwarithia no gatigirira niwe wakambati iguru makiria ni tondu watuika the highest multiplier wakambatia view wenwe wina mweke wa gukorwo ukihotana 50,000 oro muthenya no kiririkane ati wina mweke ucio umuthi wa kuinukana 50,000 Kenyan shillings na kiumia giki githira winukana
500,000 Kenyan shillings. Kiririkane ciothe no igũkuĩre meciria thaka wĩna ũigĩrĩrĩki na ũkĩririkane atĩrĩrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagĩrĩire gũkorwo agĩũtha gĩothi gĩkĩ na shabiki.com na ijĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number ya PG 0001082 kũrĩa gwa shabiki tondũ turauga shabiki.com ina give. Oh yes, hatiri ũrĩtangaja nawe. By the way, no wega gĩthiĩ ngĩkũririkanagia gũtwandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 ũngĩthiĩ ũtwandĩkĩre o kũu nĩtũgũkena mũno DJ itigwa eni na tũgũkorwo tũgĩcithoma nĩ nyingĩ mũno ci haha na ndĩrenda gũkorwo gĩcitambũra twambe tũthiĩ o ndagĩka ta 2 ũguo njũke ndĩmahe ndeto njega cia kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ kũrĩa kwa cheza rĩ wĩna mweke wa gũkorwo gĩtuĩka mũhotani na reke ngwĩre George nĩ njũĩ rĩngĩ tarĩ wenda igua wĩ green wĩ kĩndũ twĩtaga green maũndũ-inĩ megiĩ mũbira ndũĩ mbere kana thutha in fact tiga ono wega atĩ nĩ ũthakaga irabu-inĩ ũgakorwo wonete mũbira ũrĩa ũthakagwo rĩ otherwise ndũngĩmenya we wĩ green biũ ndũĩ so ndagũtũma ũthiĩ kũrĩa gwa star 770 hash kũu gwĩtagwo gwa cheza waingĩra kũrĩa rĩ ndũkĩũĩ AI kũrĩa AI nĩyo ĩraruta wĩra AI nĩyo ĩraruta wĩra AI ĩkoragwo over 90% correct so no ĩkorwo ĩnatũmahĩtia kidogo but over 90% so mbia ciaku ũkĩigĩrĩra hau rĩ 90% over 90% nĩ ũramenya mbia ici nĩ iracoka Hanyita wona wahinya star 770 hash kũrĩa kwĩna kĩndũ gĩtagwo quick bet kwĩna kĩndũ gĩtagwo single bet kwĩna multi bet star 770 hash star 770 hash oguo tu wona waingira hau within wa cheza tunasema wacha mashini kufanyia kazi kabisa wewe wathiĩ woria koriu nĩ ta quick bet ũkũria ũrenda kũigĩrĩra cigana ukauga ndĩna igana kana ndĩna matano ka ngiri ĩgakũrutĩra wĩra akorwo nĩ single bet wenda cigana kũigĩrĩra cigana Kenya mũno ĩnjaga atĩa ĩnjaga AI nĩ ĩraruta wĩra ũcio wothe AI nĩ ĩrakũruta hekanda ĩtagwo ũrĩa gũkũ igũrũ tũmĩtaga Milton thoma news kũrĩa Ramogi sports news na nĩgĩthoma sports news kũrĩa TV Ramogi TV kadeo wiki ĩno Saturday hathire akĩmera niĩ ndenda ka multi bet akĩigĩrĩra mũrigo wake wega hau makĩrĩkia gũthondeka news hau ũguo rĩ kena ngiri 79 AI nĩ aruta wĩra ũcio akĩruta wĩra ũcio ona gũtirĩ atĩ gũstrangle kana kĩ asa yo ĩraku analyze wega Arsenal mathakĩte maita maigana ona na Wolves mithiga ya naruma Arsenal maita maigana ona no anyita star 770 hash au tu nĩũgũciona hau ĩyo nĩ njega anyita koguo we onawe ogerie nĩ tondũ nĩ njũĩ wega harĩa rĩ wewe ni mtu amechangamka kama AI inafanya hiyo kazi AI inafanya kazi bwana gũtirĩ handũ atĩ tondũ ndĩ green rĩ we green ndamenya hau nĩ ngwe na ndwenda gũtinda atĩ ũkĩnogithia na maũndũ ma kũmenya rĩ hinya star 770 hash nĩ cia bure mũno indo ikaingĩra twende kazi Inoros finest DJ McGeorge Msapiri nani mwingine wewe Wega mũndũ Ngai iria rĩ wona wega ũranjĩka nĩ ũru na nĩ ũmenye no gũgakũrĩa kũrĩrĩria thomũciĩ ndũgeterere wendo tondũ niĩ ndĩ mũndũ na ndirĩ ndĩngĩtuĩka Jesũ DJ McGeorge in the mix. No anyumire thayo etwena gona zero ndatukĩrĩrwo kanyi maire atengari wake nĩkĩwerirwo ndarĩga gũkũrĩbai mũtumia nani mwingine wewe DJ McGeorge in the mix. Ila ka interview mekire mare ndiri tukitoka wetu
gatuĩke sekeretari wakwa kĩgerera wĩra-inĩ nĩ puro mose gutwo nĩ mahĩtia marĩkũ makehonire na nubitha nonyumire thayo tĩtwendaga na ziro na tũkĩrĩrwo kanyi maigate ndarĩ gwake nĩ kĩwerirwo ndarĩire gũkwo rĩbaĩ mũtumia Inoro's finest DJ Mac George Msapere Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. DJ Mac George in the mix. Johiti njoru, nandi nyuaga
wiganire nikiumenye ina ni umagwo no gikuo gitaumo ingi nduri kiguza Sabino kinye kunde magana Nyoya igania Notakara gitae Irara magata goma nyete kairase Nyoya igania Notakara gitae Irara magata goma nyete kairase Inone momo Inone momo Inone momo Inone momo Inone momo Yemekia sabino kinye kunde magana Nyoya igania Notakara gitae Irara magata goma nyete kairase Nyoya igania Notakara gitae Irara magata goma nyete kairase Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri Enativix Egarinena Efudera Yarema Wakabu Moremi Korarana Koe Weo mereria itareo kiungiuma na njira Itohoera na onda vimee Etaretha were aga ikorore anjira Okire Nairobi Wetha kibaro ae Ite komenya ngetieka ngombo ya momo Okire Nairobi Wetha kibaro ae Ite komenya ngetieka ngombo ya momo Inone momo Inone momo Imekia sabino kinye kunde magana Nyoya igania Notakara gitae Irara magata goma nyete kairase Inone umagwo getuareke Kuigwa niero Kotengo dienangari Ninge gwakwa motie ngomagera ngondoro Karagu ya mwake diragana dikwimwe Are aganga itana managu na mianga Tuota ciathe-ine twathomaga ibuku-ine Tongiareire nyama kiare kiama kiandea Nongai are inya muoyo noguo wi bata Weria managu ukome tiga mwiondo toro Weria managu ukome tiga mwiondo toro Andu aria memoae mekanyama Tondo na mangesi kasipwo mekanyama Mundo tega gwake na muzene Agadie gute kwene na muzene Mundo angegokia gwaku na muzene Mwena pepa mbagio mwikie kioro Kano mwikie siwejine otigie kanua Mamutomora mwire kanua kimi Tatondo ne machuruchuru Tokake machuruchuru Machuruchuru Osiane ne machuruchuru Machuruchuru Mundo angekuhe stresi ya muzene Morute nguo ciothe o mwikie biriji Memore ya mohae etharuke Mamugeithiaga gwita Yes my lord Urukaro mohae rwekasoro Nyau ndio na gairia mwene mutene Temba tembaga ng'ombe gathe chambo kamo
ya nyondo ine ekuserie na tondo ne machorocho nokake machorocho machorocho mojene ne machorocho machorocho Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Sonoka na ukeonge hivyo kimenyaga walendo gukionga. Sonoka na ukeonge hivyo kimenyaga walendo gukionga. Sonoka na ukeonge hivyo kimenyaga walenda liyakwa. Sonoka na ukeonge hivyo kimenyaga walenda liyakwa. Oh, yes, sonoka, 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 sonoka na ukeonge hivyo. Oh, yes, sonoka, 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 sonoka na ukeonge hivyo. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Nani mwingine wewe? Mara mara orora orore ongera twagogo ni okajoria. Mara mara orora orore ongera twagogo ni okajoria. Nyokwongera twa ni okajoria korwa nyokwangano cia marimo. Nyokwongera twa ni okajoria korwa nyokwangano cia marimo. Oh, yes, sonoka, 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 sonoka na oke hivye. Oh, yes, sonoka, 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 sonoka na oke hivye. Weteta eko namba ya shiro. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Kwale juma kebiero ndiani urekiura teria ya nuhe tokefunja watho wa misoke mwiretu mwake wanjikarire mwiretu mwake wanjikarire hauna hau getukanirwa iviga njega teria nyendaga iteo njega iria ndiriragiria na nebe ocio ni wanjikarire na nebe ocio ni wanjikarire no namba ya siro neria heire mane orire na yorire ndagwana nduthi no namba ya siro no namba ya siro Papa Tomari ne ruoma bethe ni juga atige kuhithwa awache kudanganywo Siro ni ahikire Siro ni ahikire agogare kidogo
down hega Siru nĩ ahikire na thaa ici na mũthuri ona nĩ erĩga kũingatwo nĩ mũthuri mũthenya ũngĩ Siru nĩ ahikire nĩ atige gũcaria Siru nĩ ahikire wacha let us be truthful no amenya video nĩ yonanagia kĩ namba ya ikoragwo yanjĩtie na 0722 eni mundu ucio nĩ wa tene mũno Siru thaa ici she's working on her fourth boy nĩ atige gũcaria Siru nĩ athire papa to maruta rwĩmbo na uhil by the way tondu nĩ aronania atĩrĩrĩ ũkĩrora ũgĩthikĩrĩria rĩ mũndũ ũcio ndarĩ arahil abado imagine ũrĩa aikarĩirwo matatu-inĩ kaĩ gũgĩikarĩrwo karĩ ũndũ nĩ ararikana nginya to bump mĩaka ĩyo rĩ gũikarĩrwo kwarĩ ũndũ mũnene mũno tondu I can understand ni by the George ndo amenya nyumĩte interior gwitũ rĩ gwitũ kuona kũndũ gũthio nawe ũkaigua nĩ wamboeka nĩ gũthiĩ ng'arua nĩ ũrĩ wathiĩ kĩnamba nĩ ũthiĩte na mĩgithi ĩno ya mĩgithi nĩ thiĩte nayo mũno nĩ wakinya Nyahururu kũu guothe nĩ tũthiĩte nĩ wingĩrĩte ũguo kaingĩra ta ũraingĩra tũrathiĩ thubiri ũguo kũu guothe nĩ tũthiĩte nĩ ũgereire kĩnamba kũndũ kũu nĩ kũnene nĩ kũnene rĩu nĩ na kũu rĩu wanyita ũgathiĩ ũnyitĩte mũndũ rĩu kuma Nyahururu rĩ kwambata nginya handũ hetagwo kĩnamba rĩ ngari cia gwitũ ikuaga excess no ũkore ngari nĩ ya 14 seater no ĩkuaga 33 rĩu ĩyo nĩ ĩrĩkũ Nissan mũragĩkandwo gũkandwo gĩtĩ gĩa thutha ũkaigua kĩna andũ anana kũu bedroom nĩ andũ anana wewe ti atĩ atĩ nĩ mat ta ici nganya aca nĩ kanisa nĩ karĩa ga 14 seater no harĩa thutha angĩ nginya maraingĩria rĩo buti nĩgetha mũiganĩre mũpangane tondũ watigwo nĩ ngari ĩyo ũgweterera mathaa maigana atĩ weterere kana nĩ ũtĩrie thabarĩ na nĩ wambĩrĩrie gũcaria cia kũrĩa ũkũrara ũguo kaba wĩhinyĩrĩrie rĩu niĩ nĩ njũĩ gũikarĩrwo nĩ mũndũ nĩ kuga atĩ no papa Toma akĩoire ũndũ ũcio positive nĩ araiguĩka we oire ũndũ ũcio positive tondũ nĩ wendo na andũ arĩa moĩ na kũu nĩ kũraihu andũ arĩa moĩ na kũu ta rĩu kanda ĩtagwo Atharĩ arauga nĩkuo arutĩte mũtumia rutĩte mũtumia na kũu thubiri so nĩ orie mũtumia aingĩ moka Nairobi marĩaga andũ agĩkorwo arathiĩ na ngari cia kĩrĩa cia mũingĩ agoka wambe mũcocore ta wiki igĩrĩ ũguo nĩ mũgandu biũ mũndũ ũcio nĩ gũikarĩra arabu tũteti tũrĩa ũngĩkenia wewe rĩu tiri ũhoro thank you very much no tũrathiĩ wega na ndĩrona ũgeithĩtio reke ngwĩre ũmũthĩ ona ndiratambũrwo mũndũ nĩ kĩrĩa reke ngwĩre nĩ arĩ gwacio ona ndĩrakĩona some gigs gũkũ kuma UK some gigs arauga atĩa no ngeithi gũkũ arauga no kusalimiana gũkũ no kusalimiana mena Kaline some gigs vipi no rarugira andũ kũu nginya Kirinyaga aya nĩ kũruga arugaga nĩ mũrugi woma some gigs by the way is a good friend of mine tumanĩtie nake kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kisirani ya Mweki kũrĩa Kisirani handũ hetagwo Kisirani Mwiki ni Kasarani rĩu rĩ some gigs nĩ oĩkaine mũno nĩ ũndũ wa kũruga nyama ĩtagwo choma sufuria na ta ndarĩria choma sufuria nĩ kuga atĩa niĩ ndĩ ndanyita no nĩ I don't know nĩ kĩũndũ kĩngĩ I don't know choma sufuria to niĩ nĩ njiguaga gũkĩrwo ndathi kũrĩa gachoma sufuria ndikĩ ndarĩa gachoma sufuria kau kana nĩ nyamũ ndĩte ngakorwo ndiramenya rĩngĩ kĩrabu twathiaga gĩtagwo ona kĩrĩ oho gĩtagwo Kwetu Lounge harĩa Rũirũ aca nĩ kĩrĩu kĩu nĩ kĩa Mwiki kĩ Mwiki ha mũthuri wĩtagwo Wawerũ tũmwĩtaga Winch hau niho Sama agĩkoragwo aruga choma sufuria ndakwĩra andũ mumaga kũnene gũka hau na rĩu ũngĩigua UK rĩ sinikusema ujamani mnoma rĩu arugire gũkũ akĩgĩrwo he was transferred agĩpoachwo agĩthiĩ kũu agacine thuburia ciake ndio sufuria zietagwo kũu but some gigs is a chef
na before okete nginya mwikire ngici ni aruga mikawa minene ni arugite yeah, is a big chef ni akiruga Sam ni twakugeithia by the way na no shabiki wa Inoro ni akigeithia o mangiona no ri ari na mundu gwitwo gicure ni makiri by the way arioriri obviously acio ni macemanagia tondu na akiuga ciore no cia mwiki yes o macine gathuburia kagima one uri haroka yetha gicuria gituroreka muthuri ucio ni agwithirie wira kana agicina tuthuburia ro wega ni ndona mundu gwitwo riri wanja wa kuria master gwitũ auga ndiracambia ngari cia kwao ni ndiracambia ndiramwira uhoro wa ari uhoro wa ma ari uhoro wa ma kama gwitũ by the way gwitagwo mwico wa maendeleo but we really talk about it riu he mundu rauga atiri njugucu akuma kuria Karandi Ng'aru arauga atiriri mati zetu ni nuclear excess ndio form anyita akigwa ni mambiriria gwitikira excess ndio form kuria gwitu by the ungithie ngari yaku itari excess ona makinyitagwo ni gibunga wina person okono kirugamio tondu mareciria ngari yothe ni ya gwika ati aya hena mundu gwitwo arauga atetagwo mugendi wa kuma Meru arauga moja Michael wa Mami Michael wa Mami ndiwe no MC Bro Ebeneza ni akugeithia muno Noi Wangari aranja mugeithirie DJ Mac George mena mugatundu Miri wa Kanyanjara ni akugeithia na mundu gwitwo hena J Mujamsi emitambo-ini shoi mworote mwina DJ kamwe gaka arauga salimia huyo DJ sana gitawal magogo ni akugeithia muno andu acio ni makugeithite na ngwicirie ni marathie wega ni uramatwarithia na njira imwe very nice na mere oguo ramatwarithia no magutwarithie wega kuria mangiguvutira kuria no ukathi haria Facebook page yakwa ni gukora Facebook page yakwa ni DJ MACJOJ tarora kana Inoro FM ni manitagite hau by the way kedore riri oro riu turore gabugua kana karutire wira uria kahetwo ni kambuni to gabugua ri gabugua mari nginyitana Gordoni ketone turore ndigucia gabugua ni karutire Naivasha ai nigagutagite ni uthie riri uthie page ya Inoro FM urathie page ya Inoro FM ri ugukiona Rashuria TBT na General Shohi wa the Fedi na gwa mutukanio mwaki unengererio ni at DJ Mac George uguthie riu hinya riu ha DJ Mac George DJ Mac George onareke hinya nigetha nyone wathie uguo ri how come da dekate ni link ino nino wa ikuruka hau kani no ikaikuruke haha kiana ni ukumikora ni wewe kidogo thie chikaikuruka ino hau ganini haha kidogo ino riu haha good riu wathi wakora gabica gaka wina kiria utuorotete hena poster hau ndameona link riu ni eno hau good riu andu ni mekete acha wafanye kazi ona no meshena page yako reke ona njike atiriri academy tondu maundu ni mega ona mundu no amishie by the way ona mundu no amishie just gutigirira ikitu imekuja nyumbani etha riri teithiririe muthuri uyu gwitwo DJ Mac George academy oro riu ningumishia oro riu good ndahinya kauga gushare good riu ri ithaa riri ona rigithira ri ningwenda tuigue tukuoya thimu ta 10 uguo na turenda tumenye uhoro wigie muracia ni kwaga na twaganite kana no circumstances tukora tumenye na tumenye atiriri kana ona acio tuge mamidenge maguko aria tumoiri kana no metikire muracio ni mangetikirie uhoro wa muracio ko ni we personally woragio ni muracia ri ni ungiagwita magerio-ine kana tutige kujaji ari angi riu gere ketwirwo tutaririo wega ikurukia
tutaririo wega ena mundu urenda rwimbo rwa James wa Home wa maingi nikumunengereria hena mundu rajana kuu nethiete nyumite thika kuingira kuma Kinamba Laikipia Thubiri Ng'aru ni handu haraihu Baba Chris ni arakwira uguo ndoka gwitu we ungiuka gwitu no boe ki ugukaga uge kaboco ni ukuboeka ati kundu ati kungiganu ona ithu tigaru ni uria twekorire na aciari na kuure kari kuku mwizo wa maendeleo ni hatari ti kwega no kwina bara reke tuge ni taciekuo no nui tondu riu aria meku matingiuga ati ni maikaraga ku nui aria mena ku no nginya marikiumira so kwina tubara no kai twakitwo ni ajiji tukahenio ni muteti oro wothe wi ku ati niwe wakite bara ngo adire kamwe karakirwo ni muthuri former governor ugwetwo Nderitu Muriithi riu gakuma Kinamba guthie Thubiri otherwise barabara barabara irakinyite Kinamba andu etagwo thibitari-ini togo muracia ndagikinya ku muracia ku ndangiingira kuguo na kamwira akinyite ri kate guko acemanitie na mogwati manene mogwati maingi muno no ageithio ni Tito wa Caira njira kugeithie muno renda rwimbo rwa mwana Tingwaci wa Home wa maingi muthuri nguonete augite atiriri umuthakire heka rwimbo kau wende ti Queen King ndikani ukoi wende ti Queen King muthuri ugwititie rwimbo ru itagwo riri Boni Walusi yes wende ti Queen King baro ni rwega no rugithakirwo wapenda now good reda nyambe ndimaririkanie cigi kuria kwa 77 star 770 kaundu kuni kagenia muno by the way yes kuria kwa star 770 hash kuni yakora ni gwacheza mahehoro kou gwacheza urathie hau ugacagura kana urenda quick bet kana urenda single bet kana urenda multi bet wacagura ri ako ni quick bet kau quick bet ndia kwĩrire nĩ ya mbia cia haraka nĩ ũkaingĩra hau akorenda thĩinĩ wa ndagĩka 5 ũkorwo wĩna mbia ũkaigĩrĩra na quick bet na nĩ ĩrakũria ũrenda kũigĩrĩra mbeca cigana ũkamĩra ndenda kũigĩrĩra 100 ndenda kũigĩrĩra 1000 ndenda kũigĩrĩra no bet up to 3000 ako ni single bet the same nĩ ĩrakũria ako ni multi bet nĩ ĩrakũria ũrenda cigana urenda kuigirira cigana ukamira urenda kuhotana cigana ta imagine irakuria how much do you want to win riu we ugakiuga ndenda kuwini mbeca cigana uguo na we ugakiheo kamweke kariko kau na no kuhinya star 770 hash kiria kiega ni atiriri ni AI iraruta wira ucio AI ni iraruta wira ucio na kindu kingi kiega makiria George ni ati ndurabatara gukorwo wi mubira ndurabatara gukorwo wi karafiori kana kumenya saka kana kumenya ari angi urabatara kuhinya star 770 hash uguo tu good ukaingira ndani ya cheza unawacha mashine inafanya kazi hatiri ati undu ungi no uguo tu raithio uguo maundu maku makome sawa koguo ona wenda kwira umuthi ugerie umuthi ndirageria yes na tukiri oro hau ri ndiamenya arume ni twahario twaikara uru hindi no ya kindu gigwitwo Valentine by the way no atwarire mahua Valentine atire na mundu ondo wari gai ndari wika ni ndathire pole asa ti pole iyo ni kiria ni kaundu kega muno ndwari na mundu asa pole ona kabonge akoretwo winake kugiage pole ndari wira wari job ndari job ndirakwira mani reke nguire yani we igua Valentine ukahahuka ni wira uyu koragwo ndinari undu baile ni ndiko ngiona arike pole mina kwanga singular nduri mundu number 1 bachelor turagucariria mundu muthikiriria we urafata mutinde hau aza reke tumwire we urenda mundu no wende DJ ni mutungu kidogo ena gacati kega ungiingira kuria kwa DJ Mac George ni ukumuona tuma namba tukwire tukunengere mundu o uguo winukire nake oro uguo aiko ni uri hotaga kumiriria
kurara wika tondu mundu arara na ici ni uraigwa muthuri ucio twi nake ha Kiri tumwe ma disadvantage. ni kumwira ma ti disadvantage ni ako ni ukuoya uthie wikare na mundu uyu tutakupatia bata ni umenyere guikaraga wika muthuri uyu akinyaga gugikia no anyita muthenya atindaga toro muthenya muthuri ucio ni wa toro haya muthuri uyu ndukamwaga na manyamu matu agithikiriria koguo ona ukinegena arikiraga headphones we agatiga ukinegena na we wi toro nyina ni ngorode nake etoro eritho na hindi iyo ni ma movie aya riu utuko ni ma movie aigua DJ ya buru nginya njikire makiria mahiga boom koguo utuko waku naguo ugakorwo wi utuko muthenya riu wake riu muthenya wakwa disadvantage ingi ndiria mugate ndahutagia kindu giothe kia kiria kia kano ataki ona iria ndekwe unywa kahua na macani strungi kahua macani na strungi yes disadvantage ingi ndiruga irio na kiria na maguta wenda atubukiza nginya kavis by the nima kavis ri kavis ri tigo steam ini ugo steam oro uguo siri arafu gatina gitunguru hau bas dakika 5 si on serious note serious na nyama sikeruga na maguta mari nyama yako ni kanyama wagura ugokogeka tu nyanya nini unarusha hapo yes kanitha uthoma kariko kanitha jire ga 2013 ngai muthikiriria I discourage you negwiciritie nituona mundu haha no atiri bata wa tukuneane ugature kundu nginya ciana igakuria riu we wathiite yes hai mundu rauga nico ni ndirutire nio kiahikie arenda mathina uyu ni wanja urauga ni ndirutire ni angire o uguo ena mathina macio ni tukumiriria tutavumilia yes kai yes akai DJ we murito ate ikanyamo gaka ni ukundaga asa kau ni ndatigire ndonyuaga nyua kiria kanyamo kau ndwendaga ni ndatigire oro uguo ngigua kapoa mirire no ni thibitari uthiete okerwo asa no oro uguo kuigua oro uguo icumbi ni uriaga fio sukari nyama choma kwa nyama ri hizo kwanza kwa sana sukari ni kidogo tondu wa turungi turungi ndukinyue ta windukie nduvia kwa mahuthiro maku ti maingi asa ne ndakwa ni kiutura nege kunda kanyamo kau ri ni ndariaga uru muno tondu riu namenya kari kaundu taka timo ni kaundu ndemenyeretie we ni ndire mapizza maguku riu thaici ndwendaga manyamu ta macio kanyama uthia ukauga thimira karia komwe kwenda kindu kihuthu ndomenya pizza ni ndogagirwo nginya toppings ni uria ndari customer ngai ni uri uriire mapizza Tuesday Thursday scosi na offer ngogero nginya toppings wageragira riu hau ngathii ni kuekaine ugicitiga angani kamwira ngitiga nyamu ici kwamba guikara maica ta maku no nginya ndige ma pizza na pizza very hard gutiga ni kaundu gakorwo ke very addictive very we by the way wari addict wa pizza riu ni na nguku na riu icio cia kiria na chipu na na mabaga icio ndiakire hakwi miaka 10 10 years tondu riu uma kirabu ri no kugerera o hau ukagwerera o hau riu tondu gutire handu hangi ungithie kuria riu kundu kuria kuhingure no wa pizza no wake riu wathi wagura nyamu icio cina offer no kuria thiku igiri na mabaga macio na andu tuge no thina by the way turi ho haya reke tumaririkanie atiriri ati Valentine ona turutani oguo ri bado tutire horu asha tutire horu
ni tondu kuria gwa Shabiki turauga Shabiki ina give wena mweka wa kwihotanira 50,000 Kenyan shillings o muthenya riu to muthi gwa kiari wena mwihoko wa kwihotanira 50,000 Kenyan shillings. We wathi waingira kuria gwa shabiki.com ukaingira turauga Shabiki ina give oya gatege gaku nanyita woya gatege gaku ri kombukie fiu no make sure gutiri mundu wombukia gatege kau gukira kombukie makiria ni tondu ukirikia gukombukia ogwo watuika the highest multiplier ni ukuinuka na 50,000 gugituka na kiumia giki gigithira wahota kuinuka na 500,000 Kenyan shillings. Tuika dereva wa kindu gigwitwo mapenzi na kavieta kau gatege gaku wega gatwarithie maundu magikorwo me sawa. Ririkana should no igukwire meshiria thaka wina uigiririki na githi giki gitigagithwo ni mundu utakinyitie miaka 18. Shabiki.com ni jitikirie na telefoni ni BCLB license number PG 0001082. DJ. Yes. Ndera tuchape dakika 20 wega. Yes. Dakika icio 20 twathiire. Haria thaa kenda ya kinyari. Tuigurire thimu. Dakika 20 minutes. Yes. Getha riu tukiingira hau hangire tugoce hanini niguo ni kumatambura ndabura andu ikanona she baby wambiriria nao ati aretwo u she baby ona bisa yake mundu etagwo Terry Kirago Kedis Sherry Dan Daniels vlogs backup ndako na ginya mundu etagwo Mama Mili wa Jesus Oige on 11 Power Yeho Yegon Margaret Double K Harry Grace K Lore Planet Beauty kuona Mwashi ndako na ginya Ann Mudhoi official Dandan John Kimo na Kenny ndako na ginya Liz Sef so Benjay uko hana tena Big Bronje Pati Patrick na John Mwasa Dongo Karaoke shi ndako nawe modo itako Mam Ish na Wanyo Aizo Pro Sister JM ndako na ginya Ansi modo itako The Ruth K umothe kuna madenge kuna madenge na okuria kudogo gwitwo Inoro FM live ni wageithio ni Magi Githiga ajira ngogeithie muno mutonyi wi ndonye ni akugira mbu Charles Kafu mitambo-ini ni andu ingi muno DJ RML live Suzy Favored Con Junior Isaac Kironyo Charles Kafu jecio yothe indani tukamera mathie na mbere na kuingira oro hau maundu magikoro mesa watombe tulike kuo ndike hure nyimbo iria ma request ndio na kuma na request ya muhiki wa mikosi Joseph Kamara wane muhiki uria wiguaga watumire ciana ciakwa itunira njwiri uria watumire mutwo wira Inene mohiki mathako Inene mohiki kerorero muhiki ukuona ndamukorire mbaemwe Murang'a ya mehu ndehugura ngikora ndorete ngiana ta nyamu ihugurirwo ni itarara uria itwarage nyingirite giki kurio hende okuigua ngaria wira-ini ndametigite oro maeci igikwa service ngiciria nyue kamwe ka mihehu Mathiaga kwa mwana wakwa ndathiaga Nyeri kugira mbosi yakwa wira-ini Tandu mamenyanite miaka 10 aheaga horo komba gwitikia ndanagatoyo thiururitwo nondo kanyite na mahitia mukorwa ikine indo cia thakame na ndikamathai ya kurithia ngeciria ngudo kioro maeci excuse me gira mutoka niguo ndiwonagia uri hakuhi ndonirio wendo tari murugurie mami witu
macia gwationge thito kangeririkana nyuma wera-ini ngimwira nĩngũthiĩ ngĩmuoya ndĩtika batukona na mũthenya nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi nginya menye gwake ekweri njĩre kũregeaga ime kwĩna riũa gwake ngĩtugwo wega ngĩrĩa na ngĩnyua mami witũ maeni nĩ moruo na ngĩũkania ndiamenyire ona niĩ maitũ kinyo mũthĩ ũyũ ndĩciragia korwo ti gĩthii twarĩ nakĩo no nginya gĩakorwo atũmĩtwo nĩ ngomo kĩanyarire Yarika kiongo giokira hana ta mudura umoni ugo mami wito ngeingura na rwangwete guo cia kwa kinya mutoka-ine nyura mwaki ndakinya thagana ngarie kiurabare kiura giki ngĩtandurume hau ndarutirwo nĩ ahĩtũki gĩtwarwo borithi kinya thibitarĩ itakwĩigua Kengwere kono liro tigo kura wanakona narumenya mami wito ndezi vitare ngedi mothaka me kimenywo ndanywete nginya iria ngananie Kiroke goti ne kura geke ngĩgũtwarithia ngari ndĩ mũrĩu ndathomerwo ndiakararirie gĩtunywo marũa na ngĩhorio cũrũ mĩeri 6 na ngĩbutwo Wenda onjere mami wito ũhiki toyo wa mĩkosi tũngĩmwĩka atĩa nĩguo amenyekage arĩ mũingĩ-inĩ Ningangere mama cio mothe Ningagere mama cio mothe Tukamũtũmĩra kaeni maikarage nake Inoro's finest DJ Mac George Msaperi Ni kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi nani mwingine wewe Now I
ndoge ndubere njoke kuone Dona royo ire ningenge tigera ingani Mandiamba, que tu mukiona que kayori kawendo wakine, atiekera gohangi kanara ka komanukato, rage dungo kanekero miaga kuendo ne vendo, gotire wada futiga koena gione maido, oikege kunari. DJ Mac George in the mix. Idole nyameta rendore, na yuye maguta, kumiona ngadienge tagarota. Kwa kuiganira ngasiria dini dia kaguku itena munyore muri obayo kanjekera duti munyore ngaiga kando ketumu mugetie muthaka nyamere na muliro ndukimenya tiga mokoroko na baria ndigutigia ndukenie nyama no nyama inorekane hije wendo ni wendo no thieruraya zovia wendo mutu Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msape. Nani mwingine wewe? Sio tare monyitene muri agake adethoire mumionita mwaniriri nagiakoiageza makure kia mwene nagiakoiageza makure kia mwene twicambei muthuri uyu ciro ni ui ni wene Aneo yena motumia na siana Mamo ibita take wakia moiro Okoigate ne mogi mania kwebanga Okoigate ne mogi mania kwebanga Kwishamei Kwishamei Maduri wene karendere kayetu Amotonya morisa wa monga kuonga Nobene wa kamera gethaka-ine Nduketigeria mwene nari runyondo Nduketigeria mwene nari runyondo Inuka kame Siro kuma moyana na wakaroki Anyoroki yoki yuria dazo senyi Nakene urambo na thiyanga na mwena Aina mete takegi ende aliwa Aina mete takegi ende aliwa Kishambei Heshima ndogo hiyo Ekuwaga taziro ende liokuona Mutumia wakiage komba sukari Na ende yawe na ngirite nyamono Akemenya tene moromya kuwete Akemenya tene moromya kuwete No akomerie Siki Junior Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Mama ito adie dayo dire dawona Mama ito adie dire dare kagona Mama ito adie toro dire dawona Okerio tene gata emae Orere siana digenda ruga Ona sukuru itafunie ndinyitaga Ona sukuru itafunie ndinyitaga Mama wakambo ni ya nini mateso Mama wakambo matusi ni ya nini Mama wakambo, mama wakambo Mama wakambo, oh mama wakambo Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Kamukunji sana Mama ito adie diana agotande mundo Mama ito adie haroni e urago Mama ito adie irumi ni numago Ngeto ngombe, ngeto keiba
tũhetwo kĩrimũ tũkĩtie nyũkwa ona cukuru maitũ nĩ anemire ona cukuru maitũ nĩ anemire. DJ Mark George in the mix. Mama wa kambo ni anini mateso, mama wa kambo batuzi ni anini, mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo, oh mama wa kambo. Iye no iganya ndeke marua, agukumenyithia uria ni ngwendete, agukumenyithia ona ni witagia, irethie ona ni witagia, irethie noria ni ngwendete. Sari mwea, tandika marueno, yenye sari mwea, tandika marueno, yenge kumenyithia, uria ni ngwendete, nange kumenyithia, kuna ni witagia, irethie, kuna ni witagia, irethie, uria ni ngwendete. Isera lyo tuko, tanjera neriake. Isera lyo tuko, irethi-inĩ rĩake. Na isera lyo tuko rĩkoragwo rĩa macaria, arĩa maracaria mũndũ mongĩmenda, na tondũ we wĩ wakwa ndarĩ kĩũcaragia. Irethie, ũna nĩ ũwĩtagia, irethie, na ũrĩa niĩ ngwendete. Ema mwendo nĩguo njoke no tuko, nĩguo menyaga itirĩ ngwendete. Nienda guanjo que no tuvo, nego meña, viste guardado. Muragan dike kamani, ungo mulango. Ando cañale atrás de mureni. Cuando ne muru, muendo a poema, y mira muera, ni el bajo cayole. Cuando ne muru, muendo a poema. Niendo cayole. Yo quiero llamarlo ni. Ya llega mi pregunta ya cayole. Sin asida. Ukiniyo tene nanda suka siteti. La cola viga iti. Ajira to ye kamwe. Le uye teto nana. Ukiniyo tene nanda suka siteti. La cola viga iti. Ajira to ye kamwe. Yo tengi ya makombe. Mira guiña kegi jagi. La viga iti ni akonde. Ragama ni akonde. O quería cana irimo de galezie. Ninge kameye atendan jini akinya. O quería cana irimo de galezie. Ninge kameye atendan jini akinya. Omudenya kiroko gwatherai. Hari mundu mwedirikanaga. Nakathaitha Ngai amuongerere matuko. Nakeniwe maitu. DJ Mark George in the mix. Gĩtũmi akuire ndakwamĩrike ndai. Na ndaigana kũruta mami. Na njiarani akĩhĩhĩra maiye. Na ngĩkĩoka nyondo cierĩ wĩwĩ mami. Maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhiko. Na nokĩo ndoimaga thome. DJ Mark George in the mix. Rĩrĩa ndamenyire kĩmiria gĩthoma cukuru Gakũyũ nasarĩ. Ũkagĩra tene ũkandehera ndoro. Ngambĩ ũtwetio nĩ mwarimũ. Ndokaraji ndagũkoraga ũharĩrĩirie. Tũirio twega ngarĩa mami. Na nĩkĩo na ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ. Mami we ndũkariganĩra mũigũi mami. Maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhiko. Na nokĩo ndoimaga thome.
Oh yes, ucio nä må tigaire mwarimå George wa Njaro na nä wathaka kä ndå gä gwä two request ndigwä ciahe må ndå watiga nja ndigwä tiga no nga rä u andå a kä ndå gä gwä two rä rä kä goco na andå a kä goco acio nä tå gå korwo tå kä marora wagä thiha må thuri wa kå geithia mwathani agocå aca må thuri aca ndå oka wega mwathani agocwo ungeithio mwathani agocwo ri uga agocwo muno ithe witå George nä kä mani nä å ngåithagia rä mwe muruga oguo ni no karuta wä ra wira kidogo rä u wä må ndå ugaga atä rä u ta tuge woka wangeithia mwathani agocwo sohi mwathani agocwo sohi witå mwathani agocwo rä u niä nani ngagå cokeria atä rä rä Jesu akumio mwathani agocwo niä ndä rä u no nginya å kambä rä ria rä u kå profess maå ndå marä a Jehova agwä kä ire anyita ndigwä te gå thagania ndä o rå gendo-inä no nyå mä rä irie Jehova nä anyitä rä ire nä anjä kä te wega ruka må hari wa ruka igä rä må hari wa inya ekauga ũũ ũgatarĩria kidogo ũcoka ũkauma rĩu hau ũgacoka rĩu nĩkĩo niĩ rĩu ndwakĩaria ũhoro wa ciugo iria ciĩ ruka-inĩ ũkauga na nĩkĩo niĩ thiĩte ndĩnyitĩtie na ngeyũmia o no ũkuĩti Mathayo 17 ayo nĩ Matthew kamũhari kaigĩrĩ ũgakuĩti na nikio riu nie ndakigwa o gutungata na guikara mithire-ini ya gaturume no nginya ugekira ciugo cieho nigetha ukoneka uriku wake uriku-ini wa kiria wa Jesu nguguteithia George nginya ukemenya nanyita tondu we ni nyona njikara ngona ta Jesu agacoka wikirabu ukihura nyimbo nyonani ni ngahia muno tondu ni ngoragwo ngimeta kai koje ukimekirira ruria rwa kuruga nyamu icio ni ithambi na ihakwo maguta Jehova na hindi yo na guku karumbeta ni kuhuo karahuo we ndiui na burukanga no ma DJ kai weekend yo ingiuka gucaria haria etagwo Vesroni weekend yo nginya ingiuka no nginya ingiuka no njikaraga oro hau so no gukirania ngakirania oka gukora oro hau nyambe ngubare na ndiketikira wambe unyone ndoka aca nyambe njikare uguo ngurore iki mitugo nguthurime oguo inyone to no korwo aburukanga ndiciugaga kure ndina stress ya ngoro ndinayo ndiku ni bisa bisa horagwo muno to ni marenda kura bisa serious ruru bundu ni ukiriasa oro bisa na wewe wacha kwanza tupigwe picha na DJ hebu piga hiyo fanya hiyo kitu unafanyanga kwa TV mkiwa na hako kasichana bisa ne horagwo leo ni hega ni ngoka na ni ngakua Gordon ngoka tuna Gordon ni etha tuke tukung'etie na andu a TikTok ni magoka andu a TikTok ya TikTok ni tugoka ndenda riri nyambe nimeke ati ndimahaicia kindu gigwitwo shabiki na give ayo korwo wakunda tumai we wakunda tumai ri nduke twamukire thimu tumoririe atia tumoririe tiriri stories cia muracia ri ni maciui stories cia muracia ri we uraciona atia tuigue woni wao fast we uraciona atia na nĩ thimũ cia fasta haraka tiete nĩ gũka gũtũhe rũgano rũingĩ korwo nĩwe tũtue nĩwe rĩ iwe ũrĩa wĩũĩ nĩ ũngĩretiririe magerio macio ma mũraci ũyũ kana tondũ ndakiugire angĩ makiuga hihi tũrona ata mũraci tararĩ na mĩthaiga tigai kũigĩrĩra mĩthaiga nĩ ũrona hihi tongĩretiririe gũkorwo ukihota kurua na ndaimono ino ya kimwiri niguo kana niki kingikorwo kiratwaririe muracia gwika giko ta kiu no na tigana muracia no korogwo niguekaga niki mitugo tuorire kana hii ni ureciria no nyota wa mwiri what is happening to our women tukua thimu cia mbere ndagika 20
igikinya na 30 tuigirire ka mix kega ga kindu gigwitwo ka gospel kega niguo kuda tumai haya reke kamwira DJ akundite tumai gutariria uhoro wa kindu gigwitwo Shabiki ina give ni tondu riu ndugetikire guikara utari kindu muhuko ringi. Shabiki ina give mweri uyu wothe wa wendo riu no wihotanire kuma ciringi 50,000 o muthenya na ciringi kana ciringi 500,000 o kiumia. Gikorwo ni gutuika ndereba nguthi ya tutege kuria gwa shabiki.com. Kiria urabatara gwika ni gucagura giothi kiria ukwenda no gatuika muhotani. Ungituika niwe the highest multiplier ni gutuika muhotani wa ciringi 50,000 na ciringi 500,000 omothe no tuike ndereba wa mapenzi wa mweri wa February. Turauga atiriri ciuthi no igukwire meciria koguo thaka wina wigiririki. Mundu wothe utakinyitie miaka 18 giothi giki ndagathake na shabiki.com ni njitikirie nega telefoni BCLB license number ya PG 0001082 koguo wethi kuria gwa shabiki.com kou nikuo guthie otuike rubani maundu mothe magikorwo me sawa sawa. Hena mundu rajira arahura Father Patrick Waweru, Paul Kifisho QBE na wakangara UGW shini moiko jogu wa kivirigwe thegio muno. Jambo Shohi nyigirire tene muno mitambo ine na jitago gaishuru thegio muno Shohi na DJ Mac George mko vipi na mskiza jitago wa Gathus na Nikondani. Very nice. Asante sana Shohi kuma mwena wa Kariamu jitago gashara wa Kireita na Jane ndero marahuke Shohi ra DJ oke ahiki we we kegwira nie ko ndikanera mundu no meahikanie. Shohi thakira rwimbo rwitagwo thina nduri meri na shoba ni shoba kana na shoba kana wa mai kuma Kirinyaga mwena wa Itoriani itura-ini ria Kaduma Giriama South. Thank you mono. Wewe tuandikire SMS kuria gwa 22989 twenda kuigwa woni waku. Tuna mundu gwitwo DJ Mac George twenda tuigue woni waku hari kimuracia kirokite guku. Hey, kimuracia nigia kama undu moru na atumia itu na airetu aguku Kenya. Gacoka kirathie kirambiriria kwanika mbica ciao. Ni njwende toyo ndingikorwo ni kwetukite ni umiui. We urona tariki exactly kirathie na mbere. We urona tariki kirathie na mbere exactly. Niki hiyo gituika ni you know niki ugiuga kigikorwo kirari gathina karia hiyo gikorwo kiuga ri ni gatuka ugiuga karia karathire you know niki kiraria airetu aitu niki kiraria atumia aitu ginya mutumia ginya atumia by the way hatiri ati horo yi ni tuiretu asa kimitugo kaito agwire kani ati agwathire na mbere ndenda twaranirie nawe na ndenda unjaririe njigwe na ni ngua ya thimo yaku oro riu ndenda kumioya oro riu reke in fact by the way ndimiakie nigetha tuigue hello Inoro. Ni kwega vyo we mwega we? Mwega. Karibu sana witagwo ate? Munene wa Kiro wa G4S Nyahururu we. Karibu sana munene wa Kiro. Woni waku na ruwa na ndagika nini nigetha tuwe thimo nyingaige. Woni waku ni ati thini wa kajuga korea gikara thini wa Kenya ri. Tolire na nia magire tamaya kwanza ya besha muno. Oh, tamaya abia. Niwe ramagia? Niwe ramagia mona gikonde kero ugu makonopia. Makona besa theri. Ginya ono besha tayo. Besha. Koro okay, muthuri koro ari muhikire. Tutue koro ari muhiki. Agukore. We ni ungietiririe magerio macio ma Saitani? Nine digetirie tondu ni hakwa hata ma yake ndore. Ni ndikoragwo na kio ni hakwa digetirie biu ni. Good. Thank you. Reke tukinyie hau nigetha tuhe uyu ungi. Thank you muno ni ndakena muno. Munene wa Kiro. Thank you. Haya, cio rauga korwo ni be ni angietiririe etagwo munene wa Kiro ni wakuria kundu gugwitwo Nyahururu. Arauga we ni angietiririe magerio maria mothe mangionekire
na maria mothe mangeumirire we ni unge we ko ni we ni ungetiririe. Hello Inoro 0722 200 720 0722 200 720 korwo niwe ni ungiahotire gwitiria ikorwo niwe tuge niwe yes niwe wakorwo ni kairitu kamuraci iwe mundurume kana ni wakorwo ni muraci uyu mwenyewe nduramenya muraci ndumui wakorererwo ni ungietiririe we ni ungiahotire gutiria maruru macio. Hello Iwe mwega ndi mwega biu ona ndingĩtiririe maũndũ macio we ni ungiagwire magerio-ini nĩ ũngĩagũire magerio-inĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ ta ciaikari ũkĩrĩte rĩu ningĩ ona ithuĩ twendire mũno ũcio nĩ Njoroge Mũgatũndũ kuma Caera Naivasha. Thengiũ mũno Mũgatũndũ. Mũgatũndũ nĩ etĩkĩra ameinua mikono niona niko ni muiki muracia ka mũthũngũ okire ni ingĩrĩ itari-inĩ rĩa andũ acio ni ndingĩtiririe. Hello Inoro. Halo. Yes, kwerwo atia baba witũ we mwega? Waga muno nĩ Njũgũna kuma mwena wa Thika. Njũgũna ureciria ati ũhoro ũyũ? Ũhoro ũcio nĩ ngiuga ũtangĩkorwo wĩ Ngai-inĩ kũhanĩkĩra ona atĩa no nginya ũkorwo wĩ Ngai-inĩ mũno nĩgetha maũndũ ta mau ũhote kũmatoria. We nĩ ũngĩetiririe tũtue nĩ we mũhiki mũracia kana o kũrĩa wauma mũthũngũ oke nĩ ũngĩetiririe kaongere ithabu-inĩ? Hau nĩ reke njuge tiraithi gwĩtiria tiraithi ona hanini mũndũ wa Ngai. Koguo ũngĩrĩ ithabu-inĩ ona thank you mũthenya mwega. Niĩ ndĩragĩkena ũrĩa arũme mararia ma arũme marakĩaria ma ũmũthĩ arũme othe nĩ mararia ma twĩra hizo ireke ngwĩre ingĩrĩ mimi ningekuwa ndani bwana mimi hakuna haja ya kushinda nikiwaambia ati nini mimi ningekuwa niko kwa hesabu. Hello Inoro. Inoro Sam. Kwerwo atia mũnene wĩ mwega? Ndi mwega cohie. Kunira Laikipia County. Wĩtagwo atia? Njĩtagwo Wafuraje wa Rusugwa. Karibu sana Wafuraje. Na gwitũ nĩ harĩa mbere ya thũbiri ndakĩigua tũtwaranage mwana rĩu nĩ kwagĩrire mwĩre nĩ kwagĩrire. Wewe wa Mara ni kawe wa Ngwacĩ kawe wako? Hau gĩthima ikaũ-inĩ cia gĩthima rĩ. Gĩthima nĩ ndahona. Ũgĩtonya ũguo nĩ hau rĩu rĩ. Nĩ ũngĩ we ũrona tarĩ kĩ gĩathire na mbere? Nĩ tamaa ya mbeca. No tondũ twĩrĩtwo tũiganagwo rĩrĩa twĩna kĩo rĩ. Niĩ nĩ ingĩetiririe. Aya we ndũngĩagũire magerio-inĩ? Niĩ ndingĩagũire. Na kaĩ we ũkĩrĩ mũ strong we. Asante sana, geithia DJ. Nĩ ngũmũgeithia mũno DJ. Asante sana, kanda ĩyo ya kũrĩa Kisima nĩ ndamĩona kanda ya Kisima. We nĩ ũngĩetirie nĩkĩ ũreciria nĩkĩ gĩathiaga na mbere? Nĩkĩ gĩathiaga na mbere? Nĩkĩ ũngiuga problem ilikuwa wapi? What happened? Nanyita, what happened? Ni nini iliendelea? Hello Inoro. Hello. Dada kuigua thimo yanyu 0722 200 720 0722 200 720 dada kuigua na nikio dada thimo nini. Hello Inoro. Hello JK. Kwerwo atia mũnene? Oru njĩtagwo JK karibu sana. Nĩ ũigĩrĩrĩki wagire? Ũigĩrĩrĩki magire. Korwo we nĩwe warĩ ho rĩ? Nĩ ũngĩetiririe magerio macio mũnene wakwa? Gĩakĩagire gwĩtiria nĩkĩ angĩkorwo ndĩ na tamaa ya maũndũ macio. Koguo we ndũrĩ tamaa ta ĩyo? Ndĩ tamaa ya maũndũ macio tondũ no wĩhokete mũndũ. Good. We ũkĩrĩ mũthuri mwega ndakĩigua. Thank you mũno JK. JK nĩ mũthuri very nice. Nĩangenia JK. Asante sana JK. Thank you very much. Thank you. Haya, nĩ ndenda kũigua kuma kũrĩ we. Mũnene.
Ndenda kuigua kuwa kuri kaya hiki matarahura manjire niki gĩathire na mbere. Hello. Kwerwo atia wi mwega? We mwega mundu witũ. Ndi mwega biũ nduro. Gũkũ kĩrũa kwagĩrĩte kwagĩra no niĩ rĩ. Anga ndĩngĩarĩ kĩroko tene. Aya, we ongere ithabu-inĩ? Anga ndĩngĩetirie ndĩkwenda kũbenania. Aya, we ndũngĩahotire gwĩtiria? Ndĩrona. Hai. Niĩ arũme rekei ndĩmwĩre, arũme marakĩngeria ta ũrĩ marathiĩ makĩnjĩraga. Arũme nĩ maranjĩra ma. Nĩkĩ atumia nĩkĩ mũrarega kũnjarĩria? Atumia simuongee kidogo, at least tujue kama mungeweza kuitiria ama ingekuwaje. Arũme no mararia, aiki matiranjarĩria. Nĩ ũngĩetiririe korwo nĩwe. 0722 200 720 0722 200 720. Hena mũndũ ũranjĩra cohi ĩra DJ athakĩre nũcio wa kwĩrire atĩ thĩna nĩguo ũgakũnina rwa Sami K. Baba Chris wa Makombo kithengio mũno. Hena mũndũ ũranjĩra ningetumia second thought Dr. MC Mathai wa SNL wa kũrĩa mũhotete thengio mũno. Mwangi wa ndawa wa thubuki MC mtarajiwa thengio mũno. Gymnastic raja ndĩmora hũrĩre John Sadina Eric me kũrĩa mwena wa Mala. Sante sana Muracia ndarĩ na ũru, nĩ atumia aya aitũ mena gathĩna nĩ ũndũ wa tamaa ya mbeca. Njĩtagwo Mbũgua. Show ithakĩra rwĩmbo rwĩtagwo thĩna ndũrĩ mĩri. Okay, sawa sawa. Jambo show hii nĩ nyingĩrire tene na msalimia sana mkiwa na DJ. Igua ũrĩa Muracia arateterwo atĩ Muracia ndarĩ na problem. Problem nĩ rĩrĩ, nĩ atumia aya aitũ. That is what people are saying. Gwiciria ũrĩa ingiuga rĩ, mũno ithuĩ Africans tũtikorwo twĩhete itĩo ũguo, tũkorwo tuona ta tũkorwo tũrĩ thĩ kidogo andũ aya tiguo. So gwĩciria twambe twĩhe itĩo icio, tũcokanĩrie twĩhe itĩo. Yes. Nĩgetha andũ aya mege atĩa matũhe itĩo nao. Yes. Reke tũigue, ndathiĩ ngĩiguaga cia andũ aya na thimũ nĩ 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720. Hena arume kĩhĩri kĩingĩ George arĩa harĩa kũigua wĩ comfortable. Aya, so arume kĩhĩri kĩrĩa kĩingĩ rĩ, marauga atĩrĩrĩ, marauga orĩ nĩ mangĩagũire kone mudenge rĩ, wangekuwa ndani mangĩracira rĩu kĩndũ kĩoneku. Kaikara ũguo keyũria atĩrĩrĩ, problem wĩ habaire wĩ, tondũ ekengwĩre no tũkorwo tũrarora andũ acio na tũkamajaje, no ũgakora ground tiguo maũndũ mahana. Ningĩ gathĩna ngwĩciria kambi Yanga nĩ gokire mũno. Ndũkane ũguo. So wona mũthũngũ, especially thaici wona mũthũngũ wĩciragia dola, ambagia gũtiga gwĩcirĩria na mũcirĩria wa Kenyan shillings, ũgambĩrĩria gwĩciria na mũcirĩria wa dola. So problem rĩu ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ atĩ andũ aya marenda tu mũndũ. Nginya he ũngĩ ndonire gavideo-inĩ kũu akĩũria Muracia nĩ ekũmũtwara Russia. Karigwo Russia nĩguo kũrũirwo, ũrathiĩ kũgĩra kĩ kũu tutanipeleka Russia. Ĩno andũ aingĩ ao matikorwo mena kanyamũ. Matirĩ. Na andũ arĩa makorwo mena kanyamũ matirutaga mĩtugo ĩyo. Aca, nĩ andũ principled. Ningĩ angĩkorwo rĩngĩ wĩ wĩra rĩ, mathaa ma gũka gũikara mĩeri 8 gũkũ Africa ũgĩkaga mĩtugo ĩngĩ rĩ. They live credit upon credit. Ini tondu nĩ warĩha haha, nĩ ũrathiĩ nĩ ũrarĩha wĩna mortgage ũrarĩha wĩna kĩ, na maũndũ macio mothe. So he mĩtugo ũtangĩhota kũruta. No rĩu woka gũkũ Kenya ũgakora ithuĩ tuona gĩkonde kĩerũ, ũgateng'era. Rĩu ona ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, nĩ aigana mekĩte ũguo na matiakĩanĩkanire. Nĩ igana.
no ningĩ ona watumia ona athuri rĩ tũige hau tũrĩ ithuothe morally are we upright tũi morally upright kana tũrĩ andũ tũrabatara kwarĩria hapana hatuko sawa twĩtĩkire ũguo ithuothe twĩtĩkire tũtirĩ sawa ona hanini koguo andũ hau nĩ tũrabatara kũharora ndona ta thimũ yakwa ĩna gathĩna ka network kidogo ndinamenya network ũmũthĩ ĩra misbehave nĩkĩ nĩ he kaũndũ ĩrathiĩ ũguo ĩkarehe problem no matwandĩkĩre kũrĩa gwa 22989 na mũndũ no agerie gũtũhũrĩra harĩa ha 0722 200 twarĩrie wona yaingĩra nĩ tũkũmĩoya no in the meantime ndĩrenda twambe tũringe kĩgoco kidogo twambe tũninge o kĩgoco wega nĩgetha maũndũ namo magĩkorwo me sawa sawa gũkũ nĩ kwa Inooro FM thaa 9:20 good morning Kwivuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Wende okay, toro
karĩa thithi no yende atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai ĩrathimaga rĩothe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue aratako na arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndĩkoguo niĩ ndĩmũrathime ndaugire ndikarĩa thithi no yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku nikingĩkũhe Mũrungu nĩguo kene acigongona rĩa tino ĩtigũkenia nũguinĩire rwĩmbo rũrũ gĩcimbicaga ngathĩrĩrie rĩtwa rĩaku na ndi wa pawa Jehova nĩndakũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga daddy wa pawa daddy ũndutĩte kũraya ũkahonokia ũndĩ ũmũthĩ nĩ hinya na ũhoti waku tiga nĩwe ndingĩraina my father nderora no ngũgocire daddy wa pawa Jehova nĩndakũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga daddy wa pawa ũheaga gĩa kũrĩa na kũnyua mũthenya ona gĩa kwĩhumba daddy no ũheaga wĩkalo nowe ũhete my father Jehova Shalom thayũ daddy wa pawa Jehova nĩndakũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga daddy wa nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Tiada wĩiguĩte naguo ũũgĩ wa ndũkongerereka andũ magakĩrĩrĩria kũranwo na Ngai nĩgetha ciugo iria ciaririo ingĩ atĩ andũ nĩ makeninaga na ũũgĩ wao Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjio kiuga gĩaku waiyũria andũ na roho wa waganu andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai ĩno nĩ ma ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjio kiuga gĩaku ũhoro ũyũ watirwo megirĩrio nĩ kamũtitũ kega gakwĩhithwo nĩ hinga aici macemania no haleluya itharia ciacemania no mwathani aroinĩrwo ũiya wakwara mũkwĩre no gaitĩrwo thakame na mwaũri ngaitherũ Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjio kiuga gĩaku waiyũria andũ na roho wa waganu andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai ĩno nĩ ma ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjio kiuga gĩaku Niĩ nĩthĩnĩkaga na ngagirĩka mũno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua na ngona andũ angĩ makĩrĩa ona ningĩ makĩnyua ngaya Mũrungu andeithie na no njetagĩrĩra mũthenya wakwa wakinya na nĩ ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake
rucio nä rå keririra rutaga wä ra må nene kamucara kaigoto nongera ngai nä wega na ngamå hoya må no må thenya wakwa wakinya na ndä na manä å gakinya ngai enjererie kä eha nä ngwahe gä keno ingä angirie maithori aumberiri wake aninä re rwä mbo rwa thä na nyinagerwo tonga agitĩrathimĩra na guoko gwake mwene rũthingo no rwakirwo kinya rũkĩrĩka ona Senibaratia nyũrũrie Nehemia onawe ndũcio reka Senibaratia nĩ aingĩ gĩkeno kĩao nĩ ũremwo nĩ gwaka rũthingo In the mix is DJ Mac George. DJ Mac George. Kila siku tunapaa juu, tukiwa na fever tunapaa juu, tunapaa juu, oh eh, tunapaa juu, oh eh, tunapaa juu, oh eh, tunapaa juu, oh eh, tunaenda ilikuwa ni juzi tu nilikuwa naomba fea, ilikuwa ni juzi tu nilikuwa nalala njaa, ilikuwa ni juzi tu nikafukuzwa kwa nyumba, nikarudi mashambani kuishi na wazazi wangu, kumbe hiyo setback ikawa ni my comeback. Mungu wangu amenikumbuka, Mungu wangu amenikumbuka, wanaonipenda ninawaombea ya kwamba Mungu atawakumbuka, ya kwamba Mungu atawakumbuka. Kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda. Ngabo icinda cituma nĩ ũndũ wa ciamanene ũrotũro kumagio nĩ ũndũ wa ũkaru waku ngabo icinda cituma nĩ ũndũ wa ciamanene ũrotũro kumagio nĩ ũndũ wa ũkaru waku amũkĩra cio kumo nyinyi-inĩ wakwa
Very nice. Acio nĩ Kayamba Africa kana acio nĩ arĩa rĩu maseparatire na Kayamba Africa metagwo Kayamba Fiesta. Aya, Kayamba Africa nĩ separatire. Nĩ gatene. Uyu Kayamba Fiesta. Kayamba Fiesta. Uyu Tarumbeta Africa. Aya, to Africa tuinge hu to Kayamba. No ngwiciria makiambĩrĩria maambĩrĩirie marĩ andũ akuma ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. So ngwiciria nĩrĩo magĩthire ũguo magĩkĩona inyuĩ thiĩ imwe no rĩngĩ tũthiĩ ũguo. Ndika group ĩyo no ĩtũraga. Group ĩyo yarĩ very popular. Ndĩkĩnguire arikana my sweet Eliza baby. Kwanja moka hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ kamweretho karĩ igũrũ. Nĩ marĩa na tũmweretho. Haui. Ndĩrakwĩra andũ acio. Kamweretho nĩo maugaga ũkaitũnyĩra mũhiki nyimbo ciothe nĩo matongoragia Kayamba Africa na ndiũĩ kũrĩa matũraga. Nĩ marĩ popular mũno. Design atĩ rĩu nĩwamenya rĩu magakorwo mena tũkundi tũingĩ as in Kayamba Africa ũgakora nĩ tũkundi tũingĩ as in for that one particular weekend ũgakora Kayamba Africa maspreadete all over. So I think imwana sikiona atiriri kaundu gakari na ithuĩ reke tuithondeke already tuna nyimbo ici rĩngĩ gwiciria matiakĩiguanĩte ũhoro wa copyright ndani yake makĩingĩra rĩu makĩnyagana na nĩ hakinyĩte handũ ithuĩ DJs funny thing nĩ tweragwo tũngĩnyitwo tũngĩhũra nyimbo icio ciao cia Kayamba Africa unashikwa tondũ nĩ matwaranĩte nĩ twatwaragwo we azine rĩu niĩ thiĩte handũ rĩu kũ DJ rĩngĩ nĩ event rĩu ngahũra nyĩmbo ciao na matirĩ ho ndwendagwo ũthake. It was that serious. Aya ni no amenyanga ndakĩandĩkwo wĩra maũndũ mamwe mahorerete rĩu ndinamakorerera rĩu kana kamato ona wanatwarithio ndirĩ ndanyitwo no wanekora wĩ guoya-inĩ nĩ ũkũhũra karwĩmbo kau mbio ũgakahũra narua na hĩndĩ ĩyo karĩa gacikĩte mũno nĩ karĩa ka mũgithi ona thaa ici bado karĩa no rĩu thaa ici mũtigĩhũraga icio na mũtirĩ kĩrĩa ici ona baithe kuona mũndũ arakwĩra atĩ nĩ egũkũnyitithia anga nĩ ũndũ wa kĩgĩca nĩ matũraga gũthianga na kĩhinda ũkaigua anga andũ rĩu thaa icio na acia mũnga ciragĩkwo nĩ Elijah John nĩ mahoyaga rũtha mũndũ akahũra ni marakĩhũra ona angĩ ndigwĩciria nĩ marahoya angĩ nĩ kũigĩrĩra no kona in fact ũrathiĩ ũgakora rwĩmbo rũrĩa original rwĩmbo rũrĩa original rutirĩ na views nyingĩ ta rĩu ka mix karĩa gekĩrĩtwo nĩ andũ arĩa harĩa ũgakĩrigwo nĩ atĩ ningĩ gũtikĩagaga we ndoko we Ngai nĩwe wakũheire rũtha wandĩke rwĩmbo rũu nĩ arĩa angĩ rĩu rĩ ona ũngĩkĩgiria andũ rĩ no marĩina rĩ thikwĩra andũ bypass na kũrĩa Veceroni atĩ tigai kũina rwĩmbo rũu nĩ rwakwa. Rĩu no imagine atĩrĩrĩ kwanza wanamana arĩa rĩu makorwo mekuo rĩ ndũngĩhota ona wambĩrĩrie tu bypass wika ndũngĩhota kũmagiria andũ mathũkũme John Mbugu au ndũ wacha although nĩ makĩigua ũru rĩngĩ mũndũ aikarĩte nyũmba nĩ araigua atĩ nyĩmbo ciake nĩ cirahũrwo akĩrĩ na kanyamũ mũhuko. By the way kĩrĩa-inĩ ingĩmera rĩ I think nĩ ũmenye atĩrĩrĩ nĩ ũmenye strategy thaa ici rwĩmbo rĩ ndũraina rũkũhe na kwendia CD anyita nĩ ũrwĩkĩre kũrĩa streaming kĩrĩa ciaku kũrĩa gũstreamagwo ũgĩkĩre kũu kĩrĩa cigakũhe nĩ sawa icoke ikũhe na ndaci akorwo we wĩ mũini wa ndaci ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ ũcoke wĩkĩrĩrwo skiza ta rĩu gũkũ tũtirĩ skiza cia kũu rĩu nĩ streaming kĩrĩa icio avenues icio no ti atĩ nĩ kũgiria Mark George arũine Mark George arũina wega rĩ andũ mekũgwa mwena wa Mark George it's normal. Ona ndanotete mũtigaire mũndũ wĩtagwo Mũrĩithi John Walker nĩ okĩte na ka design kangĩ ga kũhũra nyĩmbo azin rĩu nyĩmbo iria ahũrĩte kabere rĩ aoka na design ingĩ you know new instruments
muhurire ugakorwo very different. So I think ona performance ya mundu ri mundu no acenjie tondu no githie events ciru cirathio ri andu marahura na muhurire ungi. Yes. For example tuge mundu ta Johnny Bogo ro igure arahura design iyo. So andu nimendaga kaundu kangi a change. Yes. You know toguthi haria pambaragara pengerengere wapi duru tarau for example ke juge mundu na tiko mogathirie mundu itagwo Jose Gatutura no ni aro araigirire nirona uria akoragwo stage uria akoragwo abangite exactly ona ni kaundu ni ukumenya mundu ucio ri tikubahatisha alafu riu thaici ri video tiria cio ya video ri tariu taira ungirora video iraigirirwo ni Jose Gatutura rweto wanga kuhihwo anga keke baro ungirora rwimbo taru ri video yenyewe ni irakwira rwimbo ruru budget ni ikirite 300,000 kwa bato. Yes. Ukona mundu ucio serious. So aikorwo hari rwimbo rumwe ni ndaigirira 300,000 ri ruko hakunengera milioni 4-5 niguo rwimbo ru nirukanengera kuranjokeria wanyita no riu ri ukoraga mundu George ni enda kuina kuria gicagi thondoi enda gukaina na hiti Nairobi no ekuhitira eguthii ga studio kau ka hau hao ga Thugunui Express arekodu acoke arutari acarie macario ri wahuraga mbica hau amuoe gabica gatari coke riu guku niwe George DJ jekirira nona riu hau urenda ku introduce Joy wa Macharia rigaro iboro wakwa hau gakeria kwira mundu ri ndikori na thigithigi muno one of the pioneers DJs aria you know aria riu maigirire radio makaigira TV. One of the DJs etagwo DJ Pinye nonete Pinye uria bacetwo muno. Yes na ni uhoro ucio akamera rehe quality videos tigai kundera rwimbo ni rwi sawa no reke ngwire video wakuna taro for example he rwimbo rumwe rwacikire muno rwetagwo Banjuka barwa DNA no amenya ahurire video maita meri akigirio rita ria mbere agicoka kiharo agithirwo agishoot video yathire nginya nja tondu yahurirwo nginya ni MTV you know so quality ni mataga quality by the way na tieti utinde haha ukiuga DJ ni ari ngoro njuru we kai ri ukuga DJ George ni ari ngoro njuru miaka mingi no by the way ni njui ni ona wathie riu na kuu mugithi to ni njui ni uthiaga ndina ma ndwagaga woka ringi ukera mundu atiri na marwimbo ruru rwaku ni rwega rwimbo ruru wina idea njega no studio ria wahuriirwo ri ina echo kana instrument icio stiklia wanyita hari andu makukuaga uru hari andu mundu aguthia kiga ucio DJ ni mwitei una ndugathie no riu ri ugacoka ukariganirwo atiriri mundu uyu uramwira uguo na ngoro njega nginya ni woire time ya guthikiriria rwimbo wanyita no tamere atiriri tariu Jose Gatutura aruta ruri no gakuhurire thimu umenye he rwimbo rwitagwo hiho igithe tiwe we mwenyewe uthire wona rwimbo ru wathikiriria waigua ka recommendation exactly to rwimbo ru ni rwe ni rwega ndarora rwimbo ru ngirwa kamwana karia mwaturana kuguku getagwo Wahome the King. Yes. Na niwe watumire menye rwimbo ru rwa Wahome the King tondu wathakire ha nderaga andu atiriri ha kamwana kau gaturaga guku hindi iria mwari na DJ Mark George na Jomo aririkana na karwimbo na karwimbo yes we utuko wa mikwekwe mwatura mukeraga one day itajipa yes rwimbo ru turathakire ha na mugure Saturday andu maturagia no nani uyo ni nani wanyita so it's all about investment yeah very true na gucheza into the game very true very true riu ri ni kurikiriria turarikiriria na mundu anjira nguririkania atiriri ni kindu gigwitwo umuthi ira kurari Ash Wednesday
Kwa hivyo lazima uangalie ndugu wa Katoliki. Wa Katoliki. Ndugu wa Katoliki lazima uangalie. Katika mambo basi naangukia upande hiyo wa Katoliki. Ajira ugirekereria na wa Katoliki nimekuigwa wega. Nimekuigwa maigwa ta maiganira na maigwa me sawa sawa. Ni tondu guciria riku maira maraingirire riri nyamu itagwo Lent ni wenyihia riu ti gukiuga ni kiria ni kwinyerekia gutiri maundu ma ikeno nyingi nyama gutiri aya ntago fasting ni ta fasting no riu no ni uraria no nduraria indo iria ati cingi cia gukenerera wanyita. It's a 40-day thing. Yathi kufote. Lent. Koguo na no, yani gutiri gukenerera maundu. Kugoma baba ru utagia kanyamu gaka ti ukanywa ningi ugu ati tora kenerera. Ru kama maundu macio nuthu. Asa maundu maria utangihota yani winyerekie wene wiuwi maundu maria wiheaga magikeno maingi hanyihi because you are in that process ya thikũ 40 cia kiria cia gukorwo ukiaria na Ngai. So he kahinda kaingi ga kwaria na Ngai koguo maundu maria wekaga muno ukapunguza you know ugakorwo time yaku ni ura spend na Ngai for 40 good days. Koguo kwa andu magutiga kuona mibira muno. Ni no mugure kai ni kuona thina mugure ne kuona thina muno tondu no reke tuhoe ni gukwagira. So nguhenda ikasiga nona ni undu wa andu aya megwitwo wa Katoliki umanengereria 2-3 tukorwo tuichonjo iti hega sawa twende kazi. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Nibe o maheaga, ya koria ya konyua, nibe o mahuba
nyũmba amarathimĩra wĩra marutaga makona maciaro na magatherema ũrĩa wĩhokete Ngai matiũragĩra no ningĩ matitaragia kĩoro Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe Enderea thũ ciao ciamakerera cikamaima thayũ na ikamamahũra guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩao gũtirĩ ũndũ n'ũmwe mũndũ ũngĩmanyita ũrĩa wĩhokete Ngai matiũragĩra no ningĩ matitaragia kĩoro Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Twaigua mũgambo wa Mwathani Ngai hamwe na andũ ake waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka Ngai hamwe na andũ ake irathimo nacio ikiura ta mbura Ngai hamwe na andũ ake Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix.
Reke ngwire DJ. Yes. Umefanya kazi mzuri bwana. Asante sana. Hebu ndoria atiriri. Tiga wagitigire kunyua kiria wanyuaga ri. Ni mungi arangia. Ala. Aya. Ori wauga to ni oe kahawa wina kori. Enda sukumia hiyo kitu. Au enda mwambia enda sukumia hiyo kitu. Ndio. Ndio make na muno. Yes. Mudogo to Dr. MC Mathai wa SNL kuri araikipia. Ero bara ugo kamuthakira rwimbo next week. Terwanga wa kibari rwitagwo kanitha gutire ngai. Ndarumenya. Ugo kamuthakira ndi amenya niki hihi aida wa ithakirwo ru guciakire ona itumi ciake cia gi personally ndenda ni wa mukungine acokia ngatho arauga is very happy nenganga toigwe wakafari orege nige Guys on the track. Delia ito egai Delia ito menyata gai Ida okala kanida tene Uya do ito ege Siriane kwa kwe gai Wewe raiwa rwimbo ri ruo no rutumire ngui tondu ni guthi waikora he rwimbo ruu rwina mwena wa thirikari na rwina mwena wa mung'ethaniro rwimbo ruu koguo o mundu aru understandaga uria arenda tondu ni guthi ukauga uyu ni araugire wega uyu araugire uru so rwimbo ruu nie ni njiraga mundu atiriri waruthikiriria ri ukenjanjira kuringana uria urona ari wega kuringana nawe ndugagithie ningi ati gukirira ucio ngi tondu ni auga uu na ni murugamo wake noguo niguo arona ari wega yes riu ri ithui ni kumira turaumira sisi ndio kutokea tunatokea maririkanie haria meguikiria kura by kura ni aria magikoro riu ndiracagũrirwo ndiranominatirwo uhoro wa gukorwo the best DJ 2026 DJ of the year 2026 Angaza Awards ugothio haria page-ini yakwa ya Facebook that is DJ MAC JOJ ni gukora hau postete hau link wahinya link yo ugothie haria DJ of the year 2026 ni gukora hau DJ Mark George Inoro TV nawe ukorwo ugithie hau ovoti wega na maundu magikorwo me sawa sawa reke tu support kiheo kiu na muthuri uyu tukimu support nigetha at least kiheo kiu kindu gigwitwo recognition imatigwa ni wathaka wega yes of course twagikena utuku wothe ucio wa ona mundu guikarite hau ndagikena makiria koguo ni njui ni megwika uguo haria ha DJ MACJOJ magihota gugika uguo good na team tereruka reke geithia andu aya me haha mageithie kamwira mudenge okite mudenge ri akinyona ni oke aikare haha she baby ndakuona Jeromano kahagi aratahinga ndakuona Kedisa Sherry Wangari wa Mugwe muturi ndakuona ginya mama Mili wa Jesus Orege 111 Spy Nails Lounge Yegon Double K Harry Grace Anita Kenya Zippy Friday kana ni Fidi Zippy Fidi Washu Steven Mugwe na mundu etagwo Dandan na Waithaka Derek na Badan Mary Ann Alicia Zippy Shiko na Mama Precious ni thengi muno andu wa TikTok kabisa wale wamekuwa kwa DJ Mark George na Inoro FM alright tutigagicemania o muthenya wa Friday mutikire kuria na mundu gwitwo Joy tukutugakorwo na Joy na ningoka ha muthenya tuna Jeff Kuria tuna karwimbo tafarira ya show good yani na weekend maandu magiuke handu hetagwo Hotel Vesloni haria Karia-ini Karia-ini yani hau toro kaingira na kuu Karia-ini utatupata huko maze tumejibamba mbaya hega ndoka ni goka na madenge wakuje athie nawe good toikoroka na mudenge mudenge ni no ni manenyi na ngecwita mudenge we
Ai kandu kegaje tadoka. Mudenge. She baby. Yo kai mwathani. Ni ndauga ni muthikiririo ragethi. Ndio kwetukire. Hai. Ikai. Agwita si baby. Ukaga maigi. Jeka no ehotanire. Toire nake miaka mingi. Ni nyora ari umudenge. Sirore. Siro mundu mwega. Muno. Sirore. Ndakire kairetu. Agwita oguo. Si baby. Roho ya pamba. Ni huyu sasa. Wangeci aromenya ndeta nyina oguo. Atiki urachoma. Wangeci no nie murata wakwa personal. Ndiguthukia urata wakwa na Wangeci. Nita Wanjiru thiete gwita nyina kiundu kingi. Andoraga oguo kanjire njuragia seriously maundu ata expectaga from me. Riu we ndungi imagine tuyaine na nyukwa miaka igana ugathie gwika kaundu na mwirire ati nigetha etikire kuigoka ndoi ona roko ndamuhenagia ngimwitaga uria o marito maria mothe ngimwita no Wanjiru anjuragia seriously daddy seriously riu ithuĩ nĩ twaumĩra mũndũ gwĩtwo si baby rĩu ũkĩgĩa na mũthenya mwega ndacokia ngatho na mũgĩtindĩke wega thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kĩndũ ũmũthĩ nĩtwetibaba ũmũthĩ rĩ nĩtwetindĩka na twaragia wekiro mutinoka mchezo hapana DJ haha rĩ no joking koragwo nĩ gũthiĩ na twakena mũno na twagĩkuona. Thank you nigetha riu nawe ũgĩtindĩke hau hangĩ wega nĩ maũndũ magĩkorwo me sawa riu ũkĩgĩa na ihinda rĩega mũthikĩrĩria Ngai akwende na gwĩke wega agũtindie wega na kũrathima Ngai enda rĩ tũgũcemania nawe hwaĩ-inĩ ũmũthĩ twĩna wakiri rũciũ kĩroko twĩna wakiri ũgwĩtwo Njeri wa Kĩmemia twarie maũndũ megiĩ macira ma mĩgũnda tio mambo ikue sawa riu nawe ũgĩtinde wega nyina wa Ngeci DJ Mark George ugakwahĩrĩ muthikĩrĩria nĩ thengio oguo kumwirite tugacemania muthenya wa Friday kabisa tabarĩra ya shua na utuku wa Friday tugacemania ile kipindi mnapenda ya Inoro FM Inoro TV Mugithi kabisa yeni hatĩrĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ nĩ twaumĩra tigoi wega. God bless you. Inoro FM Mugeni Motare Keda na inyanya gaturumo keda Inoro FM Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash ya matine tigiti wa gũthiĩ kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash muturire-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie muturire wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash nĩ kũrĩ ndana rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeheragia maithori
kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Geita maithori ndagutuira ndimunyinyi wanakeini ngirora mbere ngiona nduma nogithikai kuri urioi rũciũ rwaku nĩ rwegega kuri ũmũthĩ wĩhinya karira maithori maingĩ nogithikai kũrĩ ũrĩa rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo. Mamurage na makimwendia atuĩke ngombo nogithikai kũrĩ ũrĩa rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ oherwo mehia nĩ mwathani rũciũ rwake rũkĩagĩra rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhinya hawe ũrĩ
tugakoma no rucio rwitũ rwarĩ rwega tondu Ngai tũraga muoyo rucio rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo rucio rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ rucio rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo rĩ hĩndĩ twarĩaga ngatheria andũ aitũ tugakoma no rucio rwitũ rwarĩ rwega tondu Ngai tũraga muoyo rucio rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo rucio rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiga rũciũ Mwete John Ndung'u araina kiroko kiega agatwikira mwihoko rucini rwa umuthi na ciugo thiini wa rwimbo ruru ati rucio rwitũ rucio rwaku rucio rwakwa ni rwega gukira muthenya wa umuthi na nituri twika agutoria nitutoretie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nitukurugama na turute wira. We shall testify. Nitukurugama na turute wira tondu Ngai aratwira nioi rucio rwitu gukira umuthi agukira uria ithuĩ twĩũĩ nioi umwe witu makiria ya uria twĩũĩ aratwira atiriri na tura encourage kiroko kia umuthi we uragerera ihinda iritu we uragerera ihinda ria igeranio we uragerera ihinda ria maithori ihinda ria kwĩyũria ciũria cokia ngatho ira Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa rucio rwakwa ira Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mibango iria Ngai ũbangĩire mibango ya thayũ mibango miega mibango ĩgũkinyanĩra mibango ĩgũtuĩka ya kũrehe gĩkeno mibango ĩgũtuĩka ya gũkũra mũno mũno makiria tondu nĩ twamũkĩrĩte irathimo cia Ngai na no tũgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra irathimo ciake. Ngai aratwĩra na aratwarĩria rucini rwa umuthi tumwĩhoke na tumwende tumwĩhoke na tumũtĩe tondu rucio rwitũ rũrĩ moko-inĩ make na aratũririkania kiroko kia umuthi agatwĩra atiriri kana agakwĩra atiriri na akanjĩra atiriri onanie nĩ ndĩtwaranaga nawe nĩ ndĩgũkoragwo ndĩ wa gũkũhitha nĩ ndĩkũmenyagĩrĩra nĩ ndĩkũgitagĩra na nĩkĩo rucio rwaku rũrĩ rwega gũkĩra umuthi. Na ingĩ mũno mangĩrũgama na mauge niĩ nĩ nyonete Ngai akĩrathima rucio rwakwa niĩ nĩ nyonete Ngai akĩrathima na akĩnjĩka wega niĩ nĩ nyonete Ngai akĩrũgama na niĩ nĩ nyonete akĩhitha nĩ nyonete agĩcokia mahoya niĩ nĩ nyonete Ngai akĩhingũra mĩrango ĩtangĩhingwo nĩ mũndũ urorugama muthenya wa umuthi muthikĩrĩria wakwa we warahũka we uranyitana na niĩ kiroko kia umuthi
urotuika wa kurugama na kuruta wira toyo na kuga atiriri ati Ngai ni ahotanire, ati Ngai ni ajiguite, Ngai ni adutire thina-ini, Ngai ni atumite ngakorwo ndi kiumbe kieru. No nguhoya rucini rwega ati ni ukuhota kurugama na kuina rwimbo uge hakuna na hakutakuwa na Mungu kama yeye. Ati ni ukurugama no uge atiriri nie ni nyonete Ngai wa ma, Ngai wa Jakubu ni nyonete akinjikira maundu ma magegania. Nie ni nyonete Ngai wa Ayubu thiini wa muturire wakwa, ni nyonete Ngai wa Ibrahimu akinjenjeria ritwa na akihe muturire ongi mweru, na nikio nie nguga ni wega tondu Ngai witu ni Ngai munene na hariwe hakoragwo hehega. Neke Ngai atuike kiambiriria gitu kia muthenya wa umuthi, tuona twabatara handu ha kurira tukorira hariwe, twabatara handu tungitwara mathina maitu, haria tungiiturura tukeiturura haria turamenya ati tutingithekererwo, tondu no tuthie kweiturura kuri andu aria tureciria ni arata no indi ni gutukenerera maratukenerera. Ritwa ria Mwathani rirogocwo, ritwa ria Ngai rirokumio, ati ni haria utengeraga wina mathina ugathikiririo ukaiguo ndukunyararwo ukendwo ukamukirwo no ukaheo kihonia no ukaheo anja. Na nikio kiroko kiega tugutengera hari Ngai, nie nawe tugukorwo turi a gutengera hari Mwathani, kuhiuha hari Ngai o ta uria Daudi ahiuhaga he Ngai, kwa hiuha muno atengeraga he Mwathani, atengerio ni maundu muno na akiagatengera hari Ngai. Ithuo na maundu na ithuĩ matutengeria, ithuĩ tugutengera hari Ngai uria utagututhekerera, uria utakunogio ni ithuĩ, uria utagutuhenia, tondu ciĩranĩro ciake nĩ cia na amina. Nĩ thaa 10 na ndagĩka 16 na tũrauga ithuĩ tũgweterera o Jehova na tũkũgĩa nginyagia na hinya na kũũmĩrĩria ngoro citũ o twetereire Ngai. Kana atĩa mũthikĩrĩria wakwa? Good morning, Bwana asifiwe. Ithĩka harĩa hothe ũrĩ nĩ wĩharĩirie nĩgetha mathaa maya merĩ tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩ wĩharĩirie mathaa maya merĩ tũinĩre Ngai nyĩmbo cia kũmũgoca, nyĩmbo cia kũmũthathaia, nyĩmbo cia kwĩnyihia mbere yake. Nĩ wĩharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ wa TBT tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na makiria nginya gukunengereria nyimbo iria cia gukenagia na hau kabere, rwimbo rwa kwaragiria riria wari thi, rwimbo rwa kumagiriria, rwimbo rwa kwiraga, rwa kwaragiria rugakwira wekiririria tu tondu ndi nawe, wekiririria tu tondu ndina mibango miega iguru riaku. Wina rwimbo muthikiriria ungienda guthikiriria rucini rwega, he rwimbo ungienda rurathime ngoro yaku muthenya wa umuthi, ni kuria kwa 22989. Tuma ndumiriri nguhi kuria kwa 22989. Tuma ndumiriri nguhi WhatsApp number ya 0722000720. Na ndugakiriganirwo no ndumire nginyagia kuria Facebook live Inoro FM, YouTube live Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Na ngĩgũtereba kĩroko kĩa ũmũthĩ niĩ ngetwo Wanjirũ wa Fausto. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Sara, agakĩaria na agakĩina igũrũ rĩa mũndũ gwĩtwo Hagari na Ishumaeli. Agaturirikania na agatwira tutikanate mwihoko tondu Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro gitu, Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro gitu na agatũrathima na agaturingira ciama kuria nginya kuroneka kũmĩte biũ, Ngai akaringa kĩama tondu Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. O rĩngĩ karibu sana, tariki 19 mweri wa kerĩ mwaka wa 2026, thererũka TBT.
gĩthima kĩa maĩ rĩrĩa Hagai agagira werũ-inĩ akĩiga mwana haraihu ndakone agĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana kĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ mwana kĩrĩra woi woi mami maĩ woi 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 mami nĩnyotie woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ Mushi watu binotana. Taũrĩa twarigenya tagĩra maĩ makonyua ũguo noguo ngoro yakwa ĩkonyoteire rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ ndagũthaitha Mwathani wakwa ndũkanareke Ngai wakwa njage maĩ taũrĩa twarigenya tagĩra maĩ makonyua ũguo noguo ngoro yakwa ĩkonyoteire rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ ndagũthaitha Mwathani wakwa ndũkanareke Ngai wakwa njage maĩ mwana kĩrĩra woi woi mami maĩ woi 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 mami nĩnyotie woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkarwo nĩ hinya ta ũrĩa Ngai aiguire kĩrĩro kĩa mwana onawe ũmũthĩ nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku ũmĩrĩria wĩhande hamwe nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkarwo nĩ hinya ta ũrĩa Ngai aiguire kĩrĩro kĩa mwana onawe ũmũthĩ nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku ũmĩrĩria wĩhande hamwe nawe mwana kĩrĩra woi woi mami maĩ woi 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 mami nĩnyotie woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ nĩma ũyũ nĩ Hagari nĩ kũrĩra ararĩra ũyũ nĩ Hagari nĩ gũkaya arakaya ona mwana wake akeyũria rĩu rĩ matũgũkua na mwana wake mwana wakwa gũkũ tũgũkwĩra na mwana wakwa gũkũ ũyũ nĩ mũtumia ũkinyĩte mũico ũyũ nĩ mũtumia ũkinyĩte mũthia ũyũ nĩ mũtumia ũrarora ũguo akona gũtirĩ na mwĩhoko rĩngĩ ũyũ nĩ mũtumia ũrarora ũguo akarigwo rĩu rĩ nĩ gũkua tũgũkua rĩu mwana wakwa rĩ tũgũthinĩkana gũkũ kana gũgũikara atĩa ũyũ nĩ mũtumia ũrarĩra mũtumia wĩna maithori na mwana wake onake nĩ kũrĩra ararĩra na rĩu nĩ arakĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kũhĩtĩtie no hĩtĩirie ngerere maya nĩgetha ngerere maya nĩ atĩa ũngĩkorwo njĩkĩte nĩgetha ngorwo ndĩna ũcaya gĩthemba gĩkĩ mũtumia wĩna ruo rũingĩ mũno tondũ arora nginya ona ngwĩci ona ndarĩ na ruo mũno nĩ ũndũ wake we mwene arĩ na ruo nĩ ũndũ wa mwana wake arona mwana wake akarigwo rĩu rĩ nĩ atĩa ingĩka akaigua ruo rũingĩ mũno agacaya mũno na agakaya mũno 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 makĩria ona ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkorwo warahũka ũhana Hagari warahũka
utari na mubango tondu we ni utiganiirio ni aria urehokete ucio urakwandikite wira ni akuingatite ni agufutite ucio ureciragia ni wokwendete nima nimo gacoka ukona agigukirira na agakuingata haria urahoete uteithio haria uronaga niho ngiteithikira kumbe niho ukuruta maithori. Ibrahimu ni akiheire mundu gwitwo Hagari mwana gwitwo Ishmaeli na ni gwakinyire haria Sara akionire Ishmaeli ni agukorwo ari wa agukirwirira indo na mwana wake Isaka na ni akionire ari wega makiingatwo. Udira imagine mundu gwitwo Hagari akirira aria kuingatwo akoiga ni Sara watumire ni Sara watumire ngakinya nginya gukugira mwana ni turerete Ishmaeli miaka 13 ithuothe ni tukoretwo tukimurira tugiciragia niwe mwana uria Ngai augite nginyagia Isaka agiuka. Kiroko kia umuthi ureyuria atiriri ni ri uria ngoretwo ri kio kiria ngoretwo nakio thiini wa undu uyu ri sure hagukinya haha ni ndirutaniirie thiini wa kihiko giakwa miaka 20 haha niho riu tugukinya mwisho ni ndirutaniirie muno wira-ini wakwa kuria nyandikitwo